Negatha cia mwanya mureri wa iNooro TV nigwetikira kunyitanira na ithuĩ thiini wa hwaini wa muthenya wa umuthi andikito a mohoro matinda kona ciothe maikumathiria mohoro nie ndiraguthomera ritwa riakwa ni wakarira wanyu tunake mutauri na njira ya cieko ni Tracy wa Irimo. Na tukiambiriria ni ati andu ana ni maikitio ngono makigwetanio na njuragano ya mubunge wa Kasipul Charles Were kurigana na uthuthuria uria weyumiritie umwe wa ekwirwo acio ni afitha wa borithi wa ruhonge rwa AP na kurigana na mitambo ya thimo na bica CCTV kurerekana niwe mwekwirwo munene jama-ini ino. Jenga wa Wambui ni uratuhingurira na rivoti ino. Thiko ya gatatu thuthuria wa gwethana na aria matabanirie jama ya kuraga mubunge wa Kasipul Charles Ngondo. Bica cia CCTV hamwe na mitambo ya thimu nigwetanitie afitha umwe wa borithi wa gikiro kia AP ta mwekwirwo munene jama-ini iyo. Tunaweza pata interview urio nyititwo hamwe na andu angi atatu. Kuringana na uthuthuria, ngari ya mwekwirwo niyo yambite kuhuthika kurumirira mubunge ucio. Kuringana na uthuthuria uria urathii na mbere kumbuka muthenya uria mubunge Ngondo Were arathirwo, haha ni hari na ngari yaikarire kwa ihinda ina andu eri ukirikana meroragira mithiire iri irathii na mbere bunge metereire ngari iri ari nayo yume. O kuratwika ngari iyo noyo yakuire ekwirwo mwena wa Railways thutha wa gutabania ngero iyo makuitwo ni nduthi na thutha wa kuhithukirwo mwena wa Pangani. Ngari iyo ni imwe ya iria ihithukitio hamwe na rithathi na mihuko ya gucikua. O mwekwirwo ungi anyiteirwo mwena wa Umoja 3. Mwekwirwo wa gatatu akira maafitha borithi nio kuria mushingo uria wahuthikire jama-ini iyo uri no nginyagia riu nduri uronekana. O President William Ruto ni akomithitie giko kiu akiuga ari othe mekunyitikana na mahithia ni megukorana na guoko kuraihu kwa watho. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ngondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them and we will go after their collaborators mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. Gerifotera iNooro TV jitagwo Jenga wa Wambui. Na tukithi na mbere ni ati atongoria kiama-ini kia ODM ni mokireire na njira nene arunao aria maronekana gukararania na wiguano wa kiama kia ODM na kurithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza. Makiaria mari kaunti-ini ya Migori kuria President Ruto aruguritie icera ria thiku ithatu atongoria aya ningi ni meyumiritie ngwataniro njero iri robo ni atongoria aria marangethanira na thirikari magitanya gukainukia President Ruto mwaka wa 2027. Wangui wa Mwangi ni gutuha haririirie rivoti ino. Gicigo-ini kia ubunge gia Suna East kaunti-ini ya Migori ni kwa President William Ruto anyitanire na atongoria athure na thirikari igongona-ini ria hamwe ria mahoya ma muthenya wa Kiumia. Uteti wegie thiriti ya kiama kia ODM na thirikari ya Kenya Kwanza nicio ndeto iria irungitwo giikaro-ini giki na njira nene. Atongoria ODM makiuga ni monete umithio munene wa uthii wa na mbere gitaro-ini kia Nyanza kuma maingira thirikari-ini. We have been in arrangements before, political arrangements and partnerships. But if there is a partnership that is well-meaning, if there is a partnership that is well guided, Your Excellency, it is this partnership that our people have made with you. Na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Ni mokirire na njira nene arunao thiini wa ODM aria maroneka kwenda kuregana na uiguano uyu. Murugamo uria President Ruto onekete kunyita mbaru akiuga matianyitanire niguo mashindane no niguo matungate bururi na urumwe. And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga,
check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward. Some leaders from this community are promising that they want to go back to jail or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? And I want to give you my assurance as the party leader of UDA and the leader of Kenya Kwanza that the commitment we made to ODM to work together is not going to be working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. Geikaro-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro njerũ ya atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari nĩ ĩnyũrũrĩtio na njĩra nene. Atongoria aya makiuga gĩkundi gĩkĩ gũtirĩ na wathi mwerũ kĩngĩrehera bũrũri ta ũrĩa mareĩra. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukisa Kitui, naona inaitwa nani ile mwingine ile Chris Wamalwa, no Eugene Wamalwa, naona watu tumetembea nao miaka mingi. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa kĩwĩra gũkũ Migori, President William Ruto agũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere na igongona-inĩ rĩrĩ, ĩmwe ya tabarĩra iria eranĩire nĩ hamwe na waki wa kĩharo kĩa Migori. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mũng'ethanĩro ũrĩa ũreyũmba hamwe maugĩte nĩo marĩ na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa magũmĩire bũrũri, makiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ maremetwo gũthikĩrĩria mũingĩ na nĩ maremetwo gwathana na kũhe mũingĩ kĩhonia. Atongoria aya makĩaria magomanĩte mũciĩ-inĩ wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mwena wa Munyoro Mathira, maugĩte nĩ meharĩirie kũrutĩra wĩra mũingĩ. And anyone who's willing to bet their money on our differences, tutakuja kusambaratika mahali, don't put a big bet because you lose your money. We are not going to disagree. We will always agree and find a way. We will make the sacrifices that we have to make so that our country moves forward. Na tunajikomboa ndivyo tuwe na serikali inasimama kwa msimamo wa kisheria, inafuatilia sheria, inalinda haki za kila Mkenya bila kubangua. Sisi tunasema ya kwamba safari hii unity of purpose in order to remove the pain from Kenyans. Tumeona kijana mwingine anaitwa Faruk Kibet. We call out Faruk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta. Tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Negwado itu. Nevyo. Uhuru yako ruborege. I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. Tũgĩtigana na icio cia wa Munyoro, tũingĩre thĩinĩ wa riboti yake hani atĩ andũ atatũ arĩa nĩ etĩkia a kanitha ũmwe itũũra-inĩ rĩa Muna kĩa Waroga Limuru nĩ makuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ĩrĩa ĩrerĩkana ĩgũtwarithagio na thibidi ya igũrũ barabara-inĩ ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu. Atumia aya atatũ arĩa makuire mekumaga igongona-inĩ rĩa kanitha ũrĩa wĩ hakuhĩ na harĩa mũtino ũcio ũhanĩkire. Mĩhang'o nĩ ĩrũgamire kwa ihinda barabara-inĩ ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu itũũra-inĩ rĩa Muna kĩa Waroga, mũingĩ na etĩkia magĩcakaya atatũ ao arĩa magũthirwo nĩ ngari na gũkua hau gũkũ ũmwe wao agĩtigwo na nguraro ĩrĩa yagharimu maica ma airĩtu atatũ na airĩtu erĩ nĩ a family ĩmwe nĩ sisters, na ũguo nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ twĩre family icio pole. Nĩ tũĩ ti ũndũ wa raithi, ti ũndũ mũnini family gũkorwo ĩtete ciana ciao. No ũndũ wa kerĩ no nyende gũkĩũria matereba marĩa marahũthĩra bara ya kuma Limuru gũthiĩ Ndumberi
makorwo mena ũigĩrĩrĩki wa gũtwarithia ngari bara. Kũrekwĩrwo mũtino ũyũ ũhanĩkire kumana na ngari ĩrĩa ĩmagũthire gũtwarithio nĩ ndereba ũrekwĩrwo gũkorwo arĩ mũrĩu na gũtwarithio na thibindi ya igũrũ makĩria, kuona barabara ĩno nĩ nyoroku na nũngarũ, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria ageni gũka gũcindana mahenya ma ngari matarĩ metĩkĩrie na angĩ gũka gwĩkenia kumana na ũthaka wa mĩgũnda ya macani. Itu nĩ tondũ nĩ thũkĩte, anake macokete gũka barabara ĩno makanyuagĩra njohi gũkũ, ona mĩtugo mĩũru mũno, na most of the time weekend tũtiona kinya gwa kũgera kinya aciaria gũkũ. Aya makwa nĩ masista makwa na mena ciana, nwanyita na nĩ tũraritũ gũkũ nĩ mwanake awaroga. Hizi makari wamesimamisha kando ya barabara, majamaa wamechukua viti wamekalia hapa, mademu waka hapa, wengine wanawakuta uji wa mnyama, naona mpaka wanakisiana. Rĩu aya marahoya watho kũgathĩkwo wa kũnyabara ageni arĩa mokaga gũcera kwĩrorera ũthaka wa gũkũ, kuona aingĩ nĩ maceraga na magoka gũtabania managĩ maingĩ marĩa matigaga aikari magĩkaya nĩ wagi wa mĩtugo mĩkinyanĩru. Na oho barabara ĩno gwĩkĩrwo mĩtũrũ kũrĩa gũkuhĩrĩirie taũni, macukuru na kanitha, nĩguo ngari igatwarithio na ũigĩrĩrĩki. Agĩkĩra mũkonde na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi Limuru Mĩrĩgaciĩ nĩaugĩte ndereba wa ngari ĩno nĩaikĩtio ngono, gũkũ mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Tigoni, na matigari ma ngari ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ ũyũ ĩgĩkururio na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni, gũkũ thuthuria ũkĩanjĩrĩria. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma mũna kĩa Waroga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ riboti yake ha Charles. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa KMPDU nĩ rutĩire mũkana akaunti ithatũ nĩ kwaga gũkinyanĩria ngirimiti ya ũiguano wa kandarathi ya ũruti wĩra wa arigitani akaunti icio. Rũhonge rũrũ rutĩire mũkana akaunti cia Naikuru, Laikipia, Kajiado nĩ kwaga kũhingia nyongerera ya mĩcara oro hamwe na kwaga kwambatĩrio ngathĩ kwa arigitani oro hamwe na kwaga insurance ya ũrigitani. Rũhonge rũrũ rĩu rũhete akaunti ici thikũ mũgwanja mahingie marĩa maiguanĩire, kwaga ũguo matacukie makinya ma kũiga mĩrothi. Despite the strike that happened here in December 2023, despite the agreement of 8th May 2024 with the national government and the county government, which was then deposited in court, the county has not honored the agreement on promotion of doctors. The county has not honored agreement on the terms of employment of doctors. And therefore today, we are putting Nakuru County on notice over those matters. We also have a notice in Laikipia where it has decided to casualize doctors. It has decided not to do promotions. It has decided not to honor basic wages and health cover. So Laikipia County, we are also giving notice today. While in Kajiado things are worse, where doctors up to today cannot even enjoy medical insurance. Even their share deductions have not been remitted. The doctors there, even their wages and the loans that they have paid, that they have taken, are not paid on time. Nakuru County, Laikipia County, and Kajiado County have 7 days to honor the agreements that we had with them. That those things have to be implemented in full. Otherwise, on 9th of May this month, we are going to give these three counties a strike notice. And we expect that on 24th of this month, Laikipia, Kajiado, and Nakuru will be on strike. So it's upon the governments of these three counties to honor the return to work agreement that we signed. It's upon them to promote the doctors. It's upon them to pay wages on time. It's upon them to remit state deduction. Otherwise, we can say that doctors will be on strike until those things are implemented. Na riboti yo ya mukana wa arigitani nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo ĩndĩ nĩ tũracoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya.
Joy Millers athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara niturakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na machini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Ann Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui na ageni aingĩ a fata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kafagara. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now Atagathi Gothi in the media industry in our state-of-the-art studio. We are the Kithia Omove in our Facebook page. Petans Technical College. Kana Otosherere Kiambu Petans Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Braja, ni gwite fahari homes mena mugoda mwero kuri Juja farm. Haya, acha ndigwite. Igwa kuri. Basi ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenyethiria ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthi nginya Juja farm direct. Kwanja reme guka mbere. Ndigwa maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Nikuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana shara wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Tuona toanu pama akuhiriire ginya anuji. Wona gwathi na mbere uguo vi. Ukimenyaga uri anuji ari besha. Ari athimuraga andu magetika. Cooperative ne kuhega kindu gitagwo economies of scale. Kariaga kurita emwe kana nuthu lita rega ka process ona nega gatuika besha. Bede ni no ndirona fata wa kujita fafa. Oginya korwo iho no korwo ho thi biu. Andu kana oke hari ni ringi. Andu ha ndamu tegera muiguane na waithira. Ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati family makiria ma family 25 cia andu ethi aria moragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z ya tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ni ruguritie kampeini ya kungania irore niguo kuhinyiriria thirikari itacukirie makinya abitha othe aria manyitikanire na mahitia ma kuraga oro hamwe na kuhinyiriria thirikari iria family ciothe iria ciahutirwo ni thina uyu. Family ici ciugite ni igukinyaniria ihoto ciaria othe makorirwo makiuragwo na ikuga ni cikukorwo cikiungania irore 1000 wona ciakorwo cikirikia mihango ya kungania irore magacitwara wabici-ini cia president na bunge tariki mweri 25 mweri ukite. Kate Muthoni we na ripoti ino. Tunataka haki. Tunataka lini? Nyumba-ini ya mithako ya ngerekano ya Kenya National Theatre ni kuo family icigomaniriire na muoroto umwe tu wa gubanga mutaratara uria ukurumirirwo mihango-ini ya kungania irore cia gutigira abitha aria manyitikanite na mahitia ma kuragana ni matacokerio makinya ma kiwatho. Arrest and prosecute killer cop and their commanders who directed and executed the murder of innocent peaceful protesters. 2. Provide compensation of murders victim families and families of those who suffered injuries and destructions of properties. We require the above be implemented with immediate effect. By this notice, we the mothers, fathers, siblings, relatives, friends, and Kenyans of goodwill shall present all the signatures collected to Office of the President
and Parliament on June 25 to mark 1 year since the senseless killing of our children within the precincts of Parliament and Nairobi CBD. Ni mushamanio ukuihuritwo ni kieha na maithori o family gitariria kigiriko kiria ikoretwo igitungana nakio nondu wa mwana wao kuragwo na makiria kuona ati ni hakuhe mwaka umwe riu kumariria andu aya ethi moragirwo indi nginyagia riu gutire mundu thitangitwo agikuruhanio na njuragano ici. If you ask someone, unaweza kuja utoe ushahidi venye kulikuwa nini? Mama naweza, but mamangu amekataa. So na ushahidi na kuwa ngumu kupatikana, na pale kukienda pale kama ni kotini unapata wanataka that evidence ndio kesi iendelee. Inakuwa ngumu sana. Ateteria ihoto cia muingi makinyitanira na family ici ni mamenereirie thirikari na kuorota atongoria matiganite makiuga ni mekirite baba matu na matikoretwo magithikiriria makaya ma family ici. If you can stand before Parliament and tell people that people die every day and we move on, yet justice has not been done to the families that are here, how are you even a leader in this country? These leaders have to be ashamed of themselves. They ought to apologize to Kenyans. We will not move on until justice is done to our people. Lazima wale ambao waliua vijana wetu washikwe, wastakiwe na wafungwe. Kwa sababu kushikwa sio mwisho wa safari na kustakiwa sio mwisho, lazima wafungwe waende jela. Na la pili, lazima familia wapate compensation. Wale ambao watu wao walikufa lazima wapate compensation from the government. Na wale ambao walipoteza mali yao pia walipwe. Kurigana na ripoti cia ruhonge rwa IPOA, arorogani 60 nio moragirwo hindi ya mirurungano iyo, indi macira meretu nimo makinyete igoti-ini guku wabici ya thitango cia muingi ikiandikithia macira matiganite mateanirio. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Na tugithi na mbere ni ati Minister munene Musalia Mudavadi ni ahinyiriirie aikari gitaru kia Mount Kenya matigetikire kuma thirikari-ini mehokete atongoria aria mari mung'ethaniro-ini. Akiaria ari kanitha-ini wa AIPCA mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri, Mudavadi hamwe na kihiri kia atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto merite aikari a kirima matigatige inya makinyirite inyanya iria marererwo mwaka-ini wa 2027. Mudavadi uria wonekete kunyururia mung'ethaniro uria urobwo araiga gitaru giki kina itemi nene thirikari-ini na koguo no wega maikare nigetha maheo tabarira cia uthii wa na mbere. Today kwa hii serikali yetu, sababu hii sio ya William Ruto, hii ni yetu sisi wote, and we are a majority in this government, we are a majority stakeholder even as other Kenyans come into this government. Today, Your Excellency, we have not just the position of Deputy President in Mount Kenya, we have 7 cabinet secretaries including the secretary to the cabinet. We have 15 principal secretaries. Hata serikali ya Kibaki, hata ya Uhuru, hatukuwa na viti kama hiyo. Chairs and directors of parastatals. Hata siwezi taka kuhesabu. Other Kenyans will think we are too selfish. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush. Mushikilie what you have. Take it seriously. Take it seriously. Don't take it for granted. There are other Kenyans there who are saying, my God, if only we just had a fraction of what they have, what would happen? Kwa hivyo, I want to encourage you, when you have an opportunity of this nature and you're working with a president who has a lot of faith in the people of this region, musitupe hiyo nafasi.
take it seriously, work with him, work with other Kenyans, na hapo ndio sisi tunasimamia. Na tugithi na mbere ni ati bamĩrĩ imwe kuma itura ria Tuthu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti ya Murang'a iraikara na ihoru thutha wa mwana wao kũra na njĩra ya kĩriga ciumia ithatũ thiru. Eric Irungu wa mĩaka 23 ararĩ mũrutwo wa University ya Cooperative mwaka wa kana na rĩu ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Victor Kinothia nĩ acerete mũciĩ-inĩ kwao na akaranĩria na andũ a nyũmba yake. Itura-inĩ ria Tuthu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo tũcerete na gũkora bamĩrĩ ya Eric Irungu kũrĩa ithithi ciaya othe ciyũirwo nĩ ihoru. Ihoru na kĩeha kĩao ciumanĩte na kũra kwa Irungu, mũrutwo wa University ĩmwe Nairobi na ũrĩa worire na njĩra ĩna kĩriga ciumia ithatũ hĩtũku. Bamĩrĩ tũraigua no tũkũhinyĩrĩrĩka gũthi kũmwetha nginya mocarĩ nginya thibitarĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ na kĩeha kĩingĩ gũkũ gũtirĩ wĩra ũrarutĩka, na tũkoretwo tũkĩũrania Irungu wathire kũ. Nyina wa Irungu nĩwe Joyce Wanjikũ aiyũirwo nĩ kĩgirĩko nĩ aratarĩria ũrĩa mũriũrire atigĩtie hanini arĩkia mathomo make ma degree. Kũrora kana hihi Irungu agĩthiĩ ũkĩinũka nĩ gũkĩgũthwo akĩgũthirwo nĩ nduthi kana ngari agĩkorwo hihi agĩtwarwo na kũu City Mortuary, no nĩ mathire na matiamuonire. Magĩthiĩ Kenyatta thibitarĩ na kuo makĩmwetha na matiamuonire. Rĩu hau ithuĩ ta bamĩrĩ nĩ taho tũkinyĩtie kũmwetha. Maugĩte marĩ na kĩeha amu ciĩko cia andũ kũra na njĩra ĩna kĩriga magacoka kuoneka moragĩtwo nĩ ciongererekete, no marehoka mwana wao arĩ muoyo kũrĩa arĩ. Irungu akoretwo nĩ mwanake mũhoreri mũno tondũ na rĩrĩa atarĩ thukuru gũkũ mũciĩ na ndũngĩmuona na gũkũ barabara, na nĩ mũndũ ũgĩthomaga wega na ndakoretwo na nĩ arakoretwo arĩkia attachment ya Kangema. Na kuona gũtirĩ kũndũ matamũcarĩtie na matigana kũmuona, morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũmũcaria nĩguo macokwo nĩ thayũ. Rĩu ithuĩ nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa kuma mũthenya ũcio Irungu orire, nĩ acarĩtio tondũ nĩ tũkĩonganĩrĩire meciria, rĩu ithuĩ tũgakinya mũthia, rĩu ithuĩ tũngĩhoya Ngai Irungu eyumĩrio harĩa arĩ, na ithuĩ no tũgacokia ngatho na tũmũkenerere. Ũndũ ũngĩkorwo muonete handũ o hothe taũni ĩyo ya Nairobi tondũ ĩragwo nĩ nene, no atũkinyĩre nĩgetha na ithuĩ tũkĩgĩe na thayũ, nĩ tondũ gũkũ gũtigaikarĩka Irungu atarĩ kuo. Irungu akoretwo arĩ mwana mwega. Nĩ tũroria andũ a wendi mwega, ona thirikari, ona kana mũndũ ũngĩhota gũtũteithia tũteithie. Ngĩribotera iNooro TV kuma Tuthu Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Kũngĩ nakuo ngwatanĩro ya arigitani a mahiũ bũrũri-inĩ nĩ iranĩire gũteithĩrĩria ministry ya ũrĩmi kũhũra njeki ũrĩmi wa iria, wendia wa nyama na njũĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi bũrũri-inĩ. Maugĩte itemi rĩao nĩ inene na nĩ mabatiĩ kũhũthĩra wega harĩ kwambatĩria ikĩro cia umithio wa mahiũ bũrũri-inĩ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Itemi rĩa maabitha a ũrigiti wa mahiũ bũrũri-inĩ rĩtingiunĩrwo ritho makĩria harĩ ũgacĩrithia wa ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na kwambatĩria umithio wa mahiũ kũgerera ũthuthuria na kũrehera arĩmi njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, no kaingĩ ngumo yao ndĩiguĩkanaga. Ngwatanĩro ya arigiti a mahiũ bũrũri-inĩ yugĩte nĩ yanjĩrĩirie mĩbango ĩtiganĩte ya kuongerera umithio wa mahiũ iria-inĩ, nyama-inĩ na gwata njũa-inĩ na njĩra ya kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mahiũ. Our projects are supporting development of feedlots across the entire country. We expect the vets to play a role in this because without animal feeds then we cannot produce. Marauga kambeni ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa itumia nĩ yanjĩrĩirie na makũnyitanĩra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩrio thĩinĩ wa kaunti ciothe. We are also working on programs on disease control whereby
a national vaccination program against foot and mouth disease, and PPR has been launched. We would like to plead with the citizenry that in case there is a case of sudden death of animals, please ensure that you contact the closest or the government veterinary officer. In this case, maybe you'll have a ward representative or a sub-county representative to ensure that it is not anthrax. Because once the carcass is opened, then you expose even the human beings and the environment to the infection. Ithukira ria arigiti ya mahiũ matũra-inĩ nĩ inene na mabatiĩ gũtambũrwo mahinda kwa mahinda. Umithio wa mahiũ nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩnyitagĩrĩra ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. This time round, we have the aim of coming together and share values, and so that we can craft a way forward concerning things that are affecting the profession. And that one is in line with our theme for this year, which is Animal Health Takes a Team. We are highlighting teamwork in animal health, not only in the profession itself of maintaining and controlling health, but also in furthering the welfare of the professional. Ngiribotera iNooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Tobe tuhumuke oro hanini nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Safari ya kesi ilianza wakati ambapo tumefunga shule na nilikuwa najiandaa, manake nilikuwa nimeitwa conference, na nikatoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework na notes nimalizie ili niende conference. Na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa. Hata ni watu ni mobo walikuja wakanipata naambia Wangai, kuja unahitajika. Upataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũralega kũheo maciwa fadi nĩkĩ? Tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ.
Na tukigira thiini wa iharo cito ni ati timu ya Gor Mahia ni hurire njeki mwihoko wa gutetera gikombe kia ligi ya FKF kiria mahotire kimera githiru thutha wa kuhota Shabana na bao 1-0 hari ngucanio iria ithakirwo kiharo-ini kia Gusi umuthi. Bao ino ya mumwe ifungirwo ni Sylvester Owino dakika-ini ya 79 na igana kuhe Kogalo points ciothe ithatu magicoka Nairobi kuma kaunti-ini ya Kisii. Maumĩrĩra maya riu maikitie Gor Mahia nginyagia namba 2 na points 50 na ithatu thutha wa ngucanio 29 muigana wa points 2 thutha wa timu ya polisi iria ihotire timu ya Kariobangi Sharks oro na bao 1-0 kiharo-ini gia Kenyatta kaunti-ini ya Machakos. Tusker irugamire namba 3 na points 52. Sylvester akasema siwasikii. Marshall Mulini hakuzungumza na mabeki wake, wakampatia nafasi Sylvester Winohono kucheka na nyavu. Amefurahi Bishop. Na hau niho tugukorwo tugikira gatirumo mohoro maitu ma themu mangi na njira ndaya niwona cihanda wega thaa ithatu kuria riothe marathi na mbere na gutwandikira oro undu umwe na kuria mutambo wa YouTube tukugani ngatho. Nie njitagwo Karora wanyu tu muteithiriria na njira ya ciko ni Tracy Wairimu. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rows. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera muthako wa Wangũ wa Makeri. Kuma Friday tariki 2 nginya Sunday tariki 4 mweri wa Mei kuria Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no muhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira migongo ya arume? Nĩ arĩ na ũrata na Karuri wa Gakure. Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kugerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agikuyu musical play. Titagwo kugutira Joy Millers athodeki mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara ni turakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kigada na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Ann Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa igada Lee Kenya Ajui na ageni aingĩ a fata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kafagara. Petowns Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Niodo wa ogiteri mugashiru okongererwo kothi ya CCTV camera installation. Weandikithia omothe in our Facebook page kana utusherere Kiambu Petans Plaza. Intake no irathie na mbere. Horathimo 0707 490 390. Tondo kwa mwendwa gutire irema ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irema tũikũrũke mĩikũrũko tũtuĩkanie njũĩ-inĩ twĩtirie heho mbura ona kana riũa nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no anginya gũkorwo na influence ya social media thĩinĩ wa tabarĩra
tabarĩra yareke twaranirie twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ matharĩ nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mũndũ mabana tugetha kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ niĩ ona no njikarĩre metha igũrũ ũguo nyine hiũrie irindo ũguo angĩkorwo nĩguo ũrakenera na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ gũtirĩ mũndũ ũthomaga gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ yareke twaranĩrie. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. magana ginya wa magana handege ginya kia ndege na haria hothe uramukira umemerekia wa iNooro TV ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa muthi tabarira-ini ya kirirembe ariri arikereka ria mbere ria mweri wa gatano njitagwo wa weru wa Nyambura ni maundu maingi mahanikite kiumia kira turarikiriirie muthenya wa ira kuma wa Munyoro guthie Migori guka Gatundu Kiambu atongoria ginya Githii atongoria aikiro itiganite makihurutira mwaki woteti na kahinda-ini gaka riu ni turona nginyo cia mbere cia thabari ya mwaka wa 2027 cikiambiriria riu kuonekana no theru na muthenya wa umuthi turacirira maundu maya mothe marahutia gitaru gia gatagati na njira iriku tutunganitie meciria maria mega muno to bururi-ini wa Mugikuyu kana bururi-ini wa Kenya ona tigito gitaru-ini kia Africa meciria maya nema wakiri wa Raila Odinga Vauro Mwangi thengio muno ni gwitikira kuingira tabarira-ini ya kirirembe muthenya wa umuthi twina meciria ma wakiri wa President William Ruto na kiama kia UDA wakiri Dagitari Adrian Kamotho ni ngatho Dagitari kunyitana na ithui na twina meciria ma Professor Peter Kagwanja ni mutaramu wa ugitiri maundu manja wa bururi na ma uteti ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana na ithui na no twirigirire gukorwo na wakiri JM Kamotho kiambiriria ngwace nyingi prof twambiririe na mbica cia maundu maria moimira hwaini wa umuthi kuria mwena wa Migori niguo president arikiriria thabari yake kuria kaunti-ini ya Migori. Kwanza tupunguze gharama ya nini ya sekondi 5 ndiri na maundu maingi no kuona turona president agikirio kiratu
no professor warora mbica ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩroka the instant message kuma kwĩ ũcamba ũcio wa mũndũ gwĩkĩria mũtongoria kĩratũ wa gĩkĩro gĩa president kĩratũ? Tũngĩenda kuona gakiri karaihu hanini nĩgetha tũhote kũiga ũhoro ũcio wega in context, tũmenye gĩkirio kuma mwena ũrĩkũ na gĩkũroretio mwena ũrĩkũ. No tuge atĩrĩrĩ, rĩrĩ ti rita rĩa mbere kĩratũ gũikio migori ũrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩikĩrio, na ũhoro wa kĩratũ gũikio rĩ ti ũhoro wa Kenya iki, tondũ twanakora kũrĩa Arab world nĩ kũririkana ndikana nĩ hĩndĩ ya Iraq kĩratũ gĩgĩikio kĩrĩo ndikana president wa America something like that, na nginya na harĩa kabere nĩ kũmenya mũthuri wetagwo Nikita Khrushchev arĩ president wa Soviet Russia nĩguo tũkĩmĩtaga Russia, nake nĩ athire United Nations akĩruta kĩratũ na agĩikia. Ũguo ũhoro wa kũruta kĩratũ kũringana na ũrĩa ũinterpretagwo nĩ andũ ugaga atĩ nĩ protest, na nĩ protest ya njĩra nene mũno tondũ ũroiga wagĩire mũndũ kĩene ta kĩratũ kĩrĩkũ, na ũhoro ũcio nĩ watarĩrio mũno hĩndĩ ĩyo kĩratũ gĩaikĩtio kũrĩa kũndũ gwĩtwo Iran, hĩndĩ I can remember it's Middle East kĩratũ gĩgĩikio, na gũkũ nakuo kĩratũ gũkũ gĩikirio wega migorio kũu gĩikĩrio president wa hau kabere, na tũkĩnegena mũno na tũkiuga ũhoro ũcio ndwakĩrĩ mwega na nĩ kwaga gĩtĩo. Rĩu kĩrĩa tũtarĩ nakĩo nĩ ũira mũiganu no ũikirie gĩgũikagio mwena ũrĩkũ, tondũ kiripu ũguo ĩkĩhana nĩ ũrania kĩratũ nĩ gĩikirio no tũtiramenya gwĩka atĩa. Good. Adrian, ti ũhoro ũcio wa gũikia kĩratũ, but generally nĩ Akenya nĩ monekanĩte ta matarĩ na tha na atongoria ao. Nĩkĩo gĩtindĩkĩte Akenya magakinya hau? Angĩkorwo nĩ ngũtarĩria ũhoro ũcio kũringana na ũguo tuona, nĩ wega kwamba kũmenya ithuĩ ta mawakiri rĩ, no nginya tũkorwo twĩna facts nĩgetha tũheane ũhoro ũrĩa kũhana. Na angĩkorwo nĩ ũhoro wa mũguo professor aroiga atĩ kwĩ kĩratũ kĩngĩ gĩaikĩtio kũu Migori, nĩ wega tũmenye iratũ ici rĩ kana andũ maraikia kana ikorwo hihi rauma na igũrũ. Ndũĩ kwĩ nyamũ ciĩtagwo unidentified flying objects, nĩ kũrĩ nyamũ ciuma gwĩ space. Tũtirĩ mũndũ tũtirona nũ ũraikia kĩratũ gĩkĩ, na nĩtũrerirwo ciĩ njĩra by the way nĩ andũ tũtirona nũ ũraikia kĩratũ gĩkĩ. Ũguo rĩ niĩ gĩci kĩratũ gĩkĩ rĩ ngwĩciria kiumire na igũrũ unless I'm convinced otherwise. Maũru na ti ũhoro wa kĩratũ nĩ tondũ rĩrĩ njuge atĩrĩrĩ, reception ĩrĩa president yahetwo Migori rĩ nĩ ya mwanya mũno. Nĩ ũrona andũ acio mararania nao kũu rĩ nĩ andũ akenu, no gũthaka marathaga kũu, koguo kĩratũ kĩu rĩ ndigwĩciria nĩo maikiri. Wakiri JM nĩ arĩkia gũkinya. Karibu sana wakiri, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ. Gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrĩa ũgĩikaraga thĩ rĩ, wakiri Vaũrũ Mwangi, ti ũhoro ũrĩa wahanĩka Migori, but generally wathoma mudi ya Akenya rĩ nĩ ũrona kana no ithuĩ tũrambũrwo kaũndũ kau out of context? Akenya nĩ maronekana ta matete thaha na atongoria ao. No Kenya njuge rĩu niĩ ũrĩa njũĩ ũhoro wa Migori ndiũĩ nĩkĩ mangĩkorwo makĩũrania na president, tondũ kuma rĩrĩa mahanire mambĩrĩria ta mararuta wĩra na kĩrĩa na Raila Odinga rĩ Migori makoretwo makenete. Ona ndarika ngĩthikĩria mũmbunge ũmwe ugaga atĩ thĩinĩ wa Migori town rĩ harĩ barabara yũkaga yakinya Migori ĩkarũgama ĩgacoka rami ĩkarũgama ĩgacoka wathiĩ kilomita 5 rĩ ĩkiuma taũni rĩ ĩkambĩrĩria rĩngĩ. Na kauguo ũguo nĩguo matũirio nĩ andũ othe, nginya president Uhuru nĩguo matũririe. Maroga rĩa mbere nĩrĩo ĩrekĩrirwo budget-inĩ kwatuka kilomita icio 5 nĩ igwakwo, kilomita itoire kuma independence matũmara maimagwo. Koguo hatirĩ handũ ndĩrona mangĩkorwo mena gĩtũmi gĩa kuga atĩ nĩ matiraiguana nake atĩ nginya gũtuĩke atĩ kũ nĩ gũgũkorwo na protest. Harĩ atongoria rĩ, atongoria nĩ makoretwo kahinda kanene mamenyerete kwaragĩria andũ matagwĩciria mũno ũrĩa andũ maraigua. Rĩu kahinda gaka ga social media rĩ nĩ tũhotaga kũigua mũno ũrĩa andũ mareciria ngoro-inĩ ciao. Hatarĩ social media rĩ kĩndũ gĩkoragwo ho no TV
TV mundu wi ground ndũrĩmenya eciririe atia rĩu tigo ũmũtwarĩire kamera rĩ na ũratwarĩra mũndũ ũmwe rĩ ndũrĩmenya ground ĩrauga atia no rĩu nĩ ũndũ wa social media nĩ tũrahota mũndũ wothe kwĩyuga tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na account ya social media gũtirĩ mũndũ ũtarahota kuga kĩrĩa arenda koguo rĩu no ũkoti atĩ nĩ ũndũ ũcenjetie no gũkorwo atĩrĩrĩ andũ rĩu nĩ mahota kwĩyaria ngoro na kwĩra andũ ao kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yao. Good. Ũhoro ũcio wa kĩratũ kĩu nĩ tũgũikara tũkĩroraga ũrĩa ũgũikara nĩgetha kiumia twerekeire angĩkorwo no ĩgakorwo ĩrĩ ndereti nene tũgakorwo rĩu twĩna ũma mwararie na gaclip karaiharaihu no reke tũingĩre harĩ ndeto ĩrĩa rĩu ĩtũrehire mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia gĩkĩ-inĩ kĩrĩa nĩ tũronire ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri ena ũrugarĩ kĩnene ararehire mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũreyũmba tarĩ mwena wa mũng'ethanĩro kahinda-inĩ gaka. Ndagĩtarĩ Adrian, warora maũndũ marĩa marahanĩkire Gĩthii na marĩa mahanĩkĩte wa Munyoro mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna nĩ maũndũ mathingithĩtie thirikari na kĩama kĩa UDA na njĩra o yothe? Maũndũ macio ndĩrona me maũndũ very normal, nĩ maũndũ ma kawaida tondũ ũngĩrora kũrĩa marahanĩkaga okorwo nĩ maũndũ macio ma ndagĩtarĩ Matiang'i-rĩ arahanĩkaga Kisii nĩ kwao na Kisii kũu taũni-rĩ generally okorwo nĩ ũrathiĩ Kisii-rĩ on a normal day the population is usually very high, kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo kũu. Ona ũngĩthiĩ ũrũgamie mũithikiri harĩa ũtũrĩkie kũgũrũ ũguo within a minute akoragwo haihũrĩte akahana ũguo. Koguo for Matiang'i gũkorwo agĩthiĩ Gĩthii andũ makeyumĩria nĩ ũndũ wa kawaida, nĩ ũndũ expected tondũ mũndũ wothe rĩrĩa oima na thabarĩ ĩ tondũ kĩrĩa kĩratũmaga atuĩke nĩ athiĩ homecoming kana reception rĩ nĩ gũkorwo ararĩ thabarĩ handũ arathiĩte aracoka na ngerekania ũhoro ũcio na mũndũ warĩ client wakwa wetagwo Miguna rĩrĩa agirĩtio gũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ na hĩndĩ ĩyo agirĩtio nĩ Matiang'i nĩ aunĩte order cia igoti hakuhĩ 10 akagiria my former client tondũ rĩu client wakwa rĩu hĩndĩ ĩyo ũgwĩtwo Matiang'i ũgwĩtwo Miguna acoke. Rĩu rĩrĩa Miguna acokire 20th October 2022 kwarĩ na gĩcanjama kĩnene mũno kũrĩa airport. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana tondũ mwakabirio ũhoro ũcio na njĩra nene mũno na agĩcoka kiuma kũu agĩthiĩ Nyando gũkĩgĩa na gĩcanjama kĩngĩ. No rĩu thutha ũcio rĩ Miguna ona tũtiũĩ kũrĩa athire. Rĩu ũhoro ũcio wa Matiang'i wa ũrũthĩrĩria rĩ nĩ ũrĩa wĩtagwo mwaki wa mabebe ũrĩrĩmbũkaga ũgacoka mabebe magatuĩkana. Wacoka warora ũmũthĩ rĩ kũrĩa gũthiĩte okorwo nĩ kũrĩa wa Munyoro rĩ maranyitana mũndũ wa Iringi na wa Ithiũrũra ũyũ nĩ ahagũrirwo wa Munyoro nĩ ahagũrirwo nake Matiang'i rĩ hĩndĩ arĩ at his prime tondũ thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩ Matiang'i arĩ prime cabinet secretary nĩ waranaga thirikari nĩ wabangaga ũhoro wa maũndũ mothe mothi wa na mbere na no wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩmwe ũngiuga Matiang'i ekire thĩinĩ wa kĩrĩma? Nothing. Nĩkĩ kĩmwe wa Munyoro ekire thĩinĩ wa kĩrĩma? Nothing. Good. JM, nĩma warora ũhoro ũcio wothe nĩ mwaki wa mabebe? Ngwenda kuga mũndũ ũngĩenda kũhũthia formation iria irathondekwo kahinda-inĩ gaka nĩ kĩroto ararota na nĩ wega mũno gũtuĩka realistic tondũ wa mbere nĩ tũrona formation ya opposition rĩu tũkĩmĩona clearly tondũ opposition ĩrĩa yarĩ ho yatongoretio nĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ aingĩrire broad based koguo nĩ hakoragwo na smoke screen ndionekaga wega kana nĩ opposition yĩrũgamĩtie iki. No haha nĩ tũrona formation rita rĩa mbere tukona andũ acio othe me formation-inĩ ĩyo aingĩ nĩ makoretwo me cabinet secretaries mbere, arĩa angĩ nĩ makoretwo me bunge na arĩa angĩ nĩ makoretwo hihi makĩruta mawĩra matiganĩte ũteti-inĩ. Koguo mũndũ ũngĩenda kũgĩa na illusion atĩ mũndũ ta Matiang'i atĩ agĩũka Gĩthii atĩ nĩ ũndũ wa kawaida, ũcio nĩ daydreamer na nĩ gwenda wakiria tuĩke more objective twarie ũhoro wa ma. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka ta rĩu ũrĩa Matiang'i acokete kwao kura ya Gĩthii harĩa rĩu wĩrĩ rĩu ndĩngĩtĩkwo for granted kura hakuhĩ milioni 1 na mũndũ ũcio no ngĩrarorire crowd ĩyo ĩna ka friends ka mũthemba ti arĩa marehagwo na mbathi ũrĩa kũmenyeretwo. Koguo nĩ ngĩenda kuga mũndũ ũngĩciria no take for granted ona angĩkorwo ara represent client ũhana atĩa nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka objective na amenye you cannot take for granted tondũ
tondu every vote counts na muteti wothe nĩ oĩ ũguo atĩ gũcoka kwa Matiang'i nĩ mwaki wa mabebe. I think that's a daydream. Reke tuone mũndũ ũmenyerete gwĩka ũteti wa mũingĩ na kuona andũ aingĩ kĩharo-inĩ. Vaũrũ, warora andũ arĩa othe maraumirire mũcemanio-inĩ wa Matiang'i na warora arĩa nginya moima wa Munyoro mũthenya wa ũmũthĩ, mathabu mau no mahũthĩre gũtarĩria ũteti ũkũhana atĩa haha mbere? Ũrĩa nyĩkĩrĩa kenjambe ngwĩre ũhoro no mũhaka twambie na kwamba kũmenya rĩrĩ, siasa cia Kisii na Nyamira ciĩkagwo atĩa, tondũ area ĩyo rĩ siasa ciao mekaga na mbarĩ na mebangaga kĩmbarĩ na marĩ mbarĩ ithathatũ, nĩ kũrĩ Bonchari, Bomechoge, othe o mbarĩ na o mbarĩ ĩbangaga ũrĩa kwenda kĩsiasa. Koguo ngĩthiĩ ũmũthĩ ground kũu rĩ ũgũkora kũrĩ itĩ ithano cia ODM, kũrĩ itĩ ingĩ ithano cia UDA, kũrĩ gĩtĩ kĩa Jubilee, kũrĩ kĩndũ. Koguo harĩ hoka siasa ciao ground nĩ andũ very democratic, matinganagĩrĩra o mũndũ athiaga kumania na harĩa arona kĩrĩa. Hoka rĩu ya presidency rĩ ũngĩona Matiang'i ambĩrĩirie na kwamba gũthiĩ kũu rĩ nĩ kuga nĩ ambĩte kwaria nao, to matirũmagĩrĩra mũndũ o ũguo atĩ kuge atĩ wĩna gĩthii atĩ makũrũmĩrĩre. No mũhaka ũthiĩ warie na athuri a mbarĩ o mbarĩ. Ũguo kũraumĩrirwo nĩ kuga atĩ mbarĩ icio ciothe nĩ ciĩtĩkanĩrĩte atĩ nĩ ikũmũsupport. Nĩkĩo ũronia gũtirĩ mũndũ ũratigirwo thutha, othe magavana na ũguo maraumĩrire o mũndũ na kĩama gĩake matirarona na ciama rĩ, nĩ kuga nake nĩ aratĩkĩrire nao, arauga ndakũmaingĩrĩra siasa ciao cia ground. Koguo we agũthiĩ presidency na nĩ makũmũsupport. Koguo andũ othe ti no ratika ũrĩa kũraumĩrirwo taũni, no clearly no mũhaka angĩrambire ambĩrĩrie kũu nĩgetha ambe acementi agreement yo enayo na mbarĩ ciao atĩ nĩ ikũmũsupport. No arĩ ona thĩna, mũndũ ũrĩa waneka ũguo no Nyachai, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahota kũrehe vote ya Kisii hamwe. No Nyachai wamarehire rita rĩmwe tu rĩrĩa arũgamĩte na 40 people, na magĩtĩkĩra kũmũsupport na makĩmuma thutha. Ona mathiĩ harĩ parliament rĩ mamũheire itĩ ciothe 10 ciothe makĩhe 40 people, agĩthiĩ akĩgwa, agĩcoka rĩngĩ 2007 atararũgama president, akĩgeria nginya kuoya gĩtĩ gĩake kĩa mbunge, akĩimwo, akĩhotwo nĩ ndagĩtarĩ wa Veterinary, makĩmũingata kĩama gĩake harĩ itĩ 10 ĩgĩtunywo ciothe gatigirwo kĩama kĩmwe. Kuo nĩ kuga barabara ĩyo Matiang'i rĩ no mũhaka athiĩ nginya mũico. Rĩrĩa agacoka kũu ambirie kũmera anga nyuma kũ, agatuona na anga nao, agatwera na atĩa tĩ ndirarũgama, kura icio cikorera hau. Prof, maũndũ marĩa mahanĩkĩte Gĩthii na wa Munyoro nĩ magĩrĩire kũhagũra President William Ruto? Harĩa njagĩrĩirwo kwambĩrĩria rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nyambe gũcongratulate nĩ ũndũ wa gwĩtana timu ĩno ũhana, tũroneka twĩna mũndũ na opinion kũringana na harĩa umĩte. Karihi karĩa gakuhete kũgũrũ na kana no ũngĩkagucia na no ũtangĩkagucia. Ũguo mĩario ĩrĩa tũkwaria nginya yakwa ũmĩigĩrĩre kabirũ, no ũma wario uma nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa opposition harĩ President William Ruto ndũnambĩrĩria na Gachagua, ndũnambĩrĩria na Matiang'i, ndũnambĩrĩria na Kalonzo, wambĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa within the UDA itself, ona ndumĩte na ciama cia opposition, wambĩrĩirie UDA itself. Nĩkĩo kuona Marara nĩwe uma wa Munyoro na nĩwe Secretary General wa UDA, Gachagua nĩwe uma wa Munyoro na nĩwe ũrarĩ deputy party leader wa UDA. Waikia maitho kũu kuothe rĩ, ũkona nĩ andũ arĩa moimĩte UDA. Mũturi oima hau, Justin Mũturi nĩwe attorney general wa mũnene na nĩwe ũrarĩ minister wake wa kĩrĩa githĩ ndauma hau. Mũndũ gwĩtwo ũyũ wa Meru Mithikali Nturi, waziri Mithikali Nturi rĩ, na nowe warĩ kĩrĩa secretary general gwĩtwo atĩa senator wa Meru rĩ, nake ararĩ waziri mũnene mũno wĩna gatũ thirikari yao ya Ruto. Ũguo hau mwena ũcio he acio rĩu ũndũ ũrĩa mũnene ũrahanĩka rĩ, na nĩguo ngwĩciria tũrageria kuga atĩ ũti ũhoro ũrahanĩka rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, for the first time
riu aria mari UDA na aria mari Jubilee kana Azimio nao ni mambiria kunyitana na hau niho Matiang'i katia okira. Rightly said, Matiang'i was like a prime minister in the Uhuru wa Kenyatta. Na Matiang'i hari ministers ya othe mari thirikari-ini ya Uhuru ni umwe wa aria mahekete gitio muno muno makiria. Nake warora mwena uyu ungi mundu gwitwo Gachagua nake ni uria wahekete gitio muno mwena wa UDA. Wacoka warora Matha nake Azimio ni wari running mate wa Raila. So ndungicoka uge ati ucio ni mwaki wa mabebe utagikorwo ndikaraga bururi uriku. Jerusalem Jesu ni akuite na gutiri mundu utoi wanyita na kana ni akuriuka ni tukumenya no riri uhoro uria tuwi na tukamenya ni ati uguo wona uikarite wa Munyoro opposition ni yaka. History matters. History matters. Ugiere kuo 2002 andu maugaga Kibaki yanga ndagitema mutina runyu-ini General Kigwe o uria andu maruiga uhoro wa Kalonzo uria magiuga mundu uhoro wa Matha magiuga uhoro wa Matiang'i na magiuga uhoro wa uria wa Rigathi. But the truth of the matter is, for the first time in our history for a long time, twina opposition na twina government. Good. Dagitari, warora president arora andu aya ri kana twambiririe na warora alignment yo yothe ya mung'ethaniro ri ni candidate uriku wina icoka cia kung'ethanira na President William Ruto ni Rigathi kana ni Matiang'i? Riu uguo niguo tureyuria tondu riri ithurano ri bũrũri wa Kenya ri no study history. Twina an eminent historian ihotanagwo on the basis ya mubango na a scorecard implementation. Nigetha President William Ruto atuike ni ekuhota ari na manifesto which was very clear maundu maria gwika, ambiririe uhoro wa urimi, ugathii uhoro wa health, uhoro wa githomo, uhoro wa biashara. Na riu haria akinyite ri ni already ni arorete out that plan. Oko ni uhoro wa urimi, production ithiete iguru, fertilizer kaheano, andu makaheo better seedlings, tukona productivity igithii iguru, tukona prices ikiagira oko nita cia kahua, tukona ginya kuria gwe cukari, kuria kwe majani, indo ciothe igathii kiukagiriria. Wakinya mwena wa githomo ni andikite arimu over 76,000, ni advertisement ya 24,000 nigetha kithomo kigacire tugie na a more enlightened society. Wathi uhoro wa ugima wa mwiri, universal health coverage ire yeragwo ndiraruta wira SHA riu ni raruta wira. Wathi uhoro wa technology ukona hena maundu marathi na mbere, infrastructure ukona ni iroretwo out. Riu kiuria ni riri aya maroka ri tiga kuga ni mwacemania rungu wa muti wa Munyoro ri what developmental package ni iri kumui nayo tondu warora andu aya ri kwina wa Munyoro Matiang'i nioka kumatia thubu nioka uyu ungi hena wa Marwa hena Kalonzo na Kalonzo thiku ici ri wa murora ri ni urona ni aroka mweno ungi arekira kauda suit na mundu anekira kauda suit ndurabatara kwirwo wauma hau ri hena ndakura hena Matha ni andu aingi riu ri acio theri itondu finally ri gitahitano githiago ni mundu umwe no nginya magatunengera mundu umwe magatunengera u na riu umwe wao ndangirugama ko ni ta mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ni impeached ndangirugama wathuru mwitikiritie woka guku oko ni mundu ta Matiang'i ri history yake politically ri hatiri ndari athurwo gitio giothe akoretwo mwandiko throughout he has been a civil servant na agituika cabinet secretary ndari giti andu yarugama agathurwo so is politically untested na ndungi ya mundu to cio tuike niwe kuigirira hare gacumbire iguru to ni ekugwa u. JM ni tene muno andu ya kwambiriria kuigirira kandi cia metha iguru kana tene ona hanini na gutiri kindu gitanjagia na kaundu ungirona ciaca iria ciekirwo ni president wa ihinda riri anjirie ona gucokaniriria timu ciake
na mibango kwarira mibango koguo titene gucokanirira na tutingimajaji yet tondu no tene kumenya ati no akorwo akirirukia federal ya presidency no twigererie hihi gwiciriria kuringana na uria maroka na uria mebangite ungirora ndama iria othe maraigirira wambere uria ingenda kuga ni atiriri gutiri opposition itanjagia handu no nginya hakorwo na haria hanjirio maundu macio na tutingijaji andu acio na personality yao na ethics ciao na giko kiao ni tuge ikuria maumite tondu gutiri mundu taumite kundu na ndigukuhitha ateti othe manakorwo ho gutiri mundu tangiuga na dosari ino kana iria koguo ri matianjitie tene no ni game ya igubatara kwirorerwo tondu oguo prof andu aya othe maumite formation ni imwe magacoka makeyatora riu magatuika nio mokite opposition koguo ni kaundu kega ga kwirorera na titene no ni tene kwaje kumajaji na kugatiriri ati ni aingi ati matingi make one formidable presidential candidate wakiri nyitirira reciria riu turugie itha no twacokereria niwe gukorwo wikiharo na he kaundu wakiri ndagitari Adrian ahutia na niko ndirenda riri haria tukirikiriria ri turikiririe na maundu maya maitu ma gitaru gia gatagati andu aya me mung'ethaniro ri ni mataukirwo kana agenda no imwe ya one term no wona twacokereria ndugathie haraya tabarira ya kiriri Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi Twe Information House, 3rd floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne gwendete abuine njoe ne onyendete ta kioguo gwendete te itura ria kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. Murimu wa HIV unyihagia hoti wa mwiri wa kurwa na mirimu na ugacungiriria mwiri gukorwo hatikaine wa kugia mirimu ingi ta tuberculosis. Muthenya wa keri tariki 6 mweri wa gatano mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Joyfrey Maganda agitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigi mogwati ma murimu wa HIV na tuberculosis na uria tungigiriria. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Tuona to anupama akuhiriire nginya anuji wona gwathie na mbere uguo vi ukimenyaga uria anuji ari mbeca aria thimuraga andu magetika
cooperative nä kå heaga kä ndå gä tagwo economies of scale. Karia gaku rita ĩmwe kana nuthu rita nä gaka process ona nä gagatuä ka mbeca. Niä no ndirona bata wa kå njita haha baba. Ĩhĩ o nginya ũkorwo wĩho na ũkorwo ũkorwo hothi biũ andũ kanoke harĩ ni rĩngĩ tondũ haha ndamwĩtagetha mũiguane na Waithĩra. ngatho cia mwanya nä kå nyitanä na ithuä tabarä-ra-inä ya kä rä rä mbä wakiri nä wauma kä haro mbere ya wå ingä rä te na meciria marä uma namo rä cokeria Varira Muthoni na mwarimå Njago nä kä å ria marorie is it conclusive atä Rigathĩ ndangä rå gama no acenji rä u no gå tuä kä re atä rä rä macira make nä magå thiä gå tuä ke atä nä arutirwo gä tä å ru no hau tå rä tiga rä u ahotire cira å cio ndangä rå gama ona cira å cio wä igoti-inä ona wä igoti-inä ndangä rå gama sawa tondu impeachment nä yahapenire rä u nä wamä ovatanire haya nä wauma kä haro wanakorwo ithabu-inä rä rä tondå nä nyonete å rä a mathabu maya mekagwo rä nä kä o ndariguo ndigwä cia tå rarå mä ra å rä a gå thiaga Matiang'i wa ndamba gå kwä ra no må haka arå game nä å ndå wa maå ndå merä å mwe tondå ndangä coka må ciä gå thiä kuga atä ndä ramwä kä rä ra kä kabu ndathiä gå tirä må ndå gä thiä gä timå hete rå tha amekere gä kabu athiä akamendie kä må hete support athiä akarå game president aga kå rå gama president kure o yothe nä kå gayanio akagayanio na nä guo gå thiaga ti hingo rä rä nä guo gå tå raga gå thiaga å guo nä kå gayanio akagayanio koguo no arå gamire na kä ndå kä ngä kä ngä tå marå game nä å guo wakiri andie nauga atä rä rä nä må ndå wambä rä ria ndarä arå gama na kä koguo no kamenda-inä rä oragio atä rä rä wä na andå aigana ona ndangiuga ũtakĩrĩ warå gama koguo no må haka arå game nä getha hå rä rwo kura nä getha kuma kura ä no rä hingo ciothe agä thiä gå ikara na andå rä aikaraga akiugaga ena andå aigana koguo ahota kå manyita othe akorwo mena mirioni ĩmwe political career yake kuma hau arä thiaga akiugaga andå ake no rä u akuga ena andå ake na ndå rä å ramenya kana nä wä tä kä rä two kana ndå wä tä kä rä two rä u tukiuga kiuma na meeting na nä kå rakwä na meeting wa Munyoro no rä u rä rĩmwe tå roraga Kenya tå menyaga å rä a Kenya ä nene na atä ona maå ndå macio andia nauga timo matå maga makuanga nä ndekire anga manifesto ä kaga atä aca nä å thiä wambä rä rie kuma Turukana å rä atä rä Turukana menau må ndå wanyu kå u no tondå tarä na må ndå å raria nao kå u å menya ndå rä na må ndå kå u å thiä Pokot å thiä kå å thiä Kuria East å thiä Kuria West å thiä rä u ona wathiä Western Province wambia å thiä Kakamega å thiä Vihiga å thiä Bungoma acio nä all the different no the mekaga different independent decisions wathiä Coast å thiä warie na Ndigo tiguga nä warä tie na Ngiriama waga na Ngiriama tiguga nä warä tie na Tana River kå tå rathaka ciaca tå rarora å guo andå aya nene rä nä o moä rä u ona nä guotheka maratheka tondå maratuona tå rarora gakenya keaha tå rarora hawa Munyoro nä gakenya kau tå rarora marambä rä ria kwä bangä ra na kå rä a nja rä rä a gathiä kwaria na Turukana åkora mathire prof ithabu rä a gå cagå ra å rä a å kå rirå kia tigiti wa andå aya mokä te hamwe mathabu mau magä rä gå tabanio na njä ra ä rä kå reke twambe tuge atä rä rä kå ira nguraro nä kå imbä rwo andå acio marä wa Munyoro rä titå må ndå tondå rä u ndå gå tirä å ngä rå gamana na William Ruto gå tirä å ngä ka atä that is not true å guo tima tondå andå acio othe rä nä andå mena gä kä ro kä nene må no gä åtongoria wa bå rå ri å yå å menye hau thä inä andå acio hena vice president maigana deputy president matatå Martha Karua nä arå gamä te presidential candidate we mwene na akaheo kura nyingä itiaiganire no ciarä ho na rä u agacoka agatuä ka running mate wa Raila Odinga na tigani å rä a må bango å gä thiaga å må thä angä rä deputy president wa bå rå ri å yå andå magä thurana å guo nä mamenyaga nä må iganu hau harä Rigathĩ wa Gachagua nake akoretwo arä deputy president wa Ruto na å ngä rora influence ä rä a nayo Mount Kenya
over 75% to 80% ya Mount Kenya grassroots na ndari ugo tondu ndi grassroots no waito mitiganite ndi support you ndungiigi no gachagua na utongoria wake ndungioira no you can't wagatatu Kalonzo nowe deputy president kana vice president uria wakari na mutongoria gwitwo Kibaki uginya experience yothe ya Kibaki nowe watugatire mena Raila thirikari ya museto ucokio ndutwaigwa horo wa Matiang'i is a full-fledged prime minister tondu nie kwira guo ndina uma thirikari ya Uhuru Kenyatta Matiang'i was full-fledged prime minister korwo katiba ni rikigo ta kiu no ritu kumwita prime cabinet no ni uramenya uri uroiga riu ri ndugicoka unjire ati buri uyu ni muhutu the problem we have with the opposition riu yo ire yaka is not lack of leaders, it is building consensus nigetha maruta mutongoria uriku omwe that's the problem they have na mutongoria uri ukarutwo will get through to sweating wakorwo not set him packing good prof mawakiri amaratwira atiriri Gachagua ndangirugama aikuru ndangirugama ruriri rurina kura milioni makiria ma 6 rwagirire kumwehoka kurugama Gachagua no arugame tondu watho guku ni dynamic twari guku ithui 2013 tukirwo ni andu aingi muno nginya mathomete muno na mari na experience nene ati Uhuru wa Kenyatta ndangirugama 2013 tutiekire haha tondu ndaindaitetwo ni magoti maitu indaitetwo ni magoti manager ICC William Ruto ndangirugama as running mate wa Uhuru uguo ni indicted twari haha we turned it into a referendum issue. Who tell you ati Mount Kenya tutigitane this is a referendum issue? Tugikone Gachagua twina bata nake akiri mu Kenya. We stood against ICC. Who told you tutigirugama against ICC? Ando ne maramisridwo totally. Kiria giatumire Uhuru Kenyatta na William Ruto igotire rimwe ni kumarugamia tondu no koindato maindaitiro kiuga atiri matakiriohe na ndoya mena presumption of innocence ya kuga atiri ginya muthie monwo guilt na mohwo ri wa mori yake na igotire kiuga tutinge interfere no ino ya kuga ati ni uimpeachetwo Sonko ithie ndaragerie kurugama ararugama hena cira already andu magirie sokwagirete kurugama no ari impeached na kiro na watho ni katiba yugite ati ungeimpeachwo miaka 10 you cannot hold public office lu no mugire ati ri mucenjia katiba no eko mutirenda guthie mucenjia katiba ri andu matige kuhenio ti kuhenania ati ni possible tondu watho ni very clear like profile na no ndrenda wakiri kwaria no tutirauga atiriri you know ndauga atiriri ni gunyambiriirie watho witu ti mumu ni flexible na watho witu ni dynamic ngirora watho wa impeachment na ho turathoma haha our senate na our court our parliament are not courts of law wakiri chief justice agirwo gukorwo akipreside uhoro riku ucio nigetha utwike nuri atwika farm by law ugi compare jurisdiction ya America na jurisdiction ya Kenya leu nikio uhoro ima it is 3 stages ugathie parliament ugathie senate ugacoka ugathie gotini Gachagua ti mukigu no bakanyigire agi tondu ni watho na turamisiridia andu yes njugire atiriri uria riu tondu ari igotini ri no atwaranire na igoti nginya igoti riuge atiriri senate ni mahitirie it is the other way round gutwiki atiriri igoti ritingikorwo impeachment is a political process of the senate na unless igoti ri overturn impeachment yori it is the law na katiba-ini tika mahinya senate ehete ni maundu me in the constitution senate tigoti kijugi atiriri that position is correct uguo niguo kuri uguo wakiri atariria uguo niguo kuhana kiwatho tondu ungirora katiba itu ri he maundu ikirite magiriru ni gwikwo with a very high threshold waigua kindu giothe kirekwo 2/3 majority ya bunge negekwo National Assembly na Senate ucio ni undu katiba ikorwo ki anticipate ni undu mutaka hota gwika
riu riri undu ucio wahanika itondu urore kindu ta gender uhoro wa gender tonageria guthondeka watho wa gender gukarema riu ungiona gukinyite handu undu ni urekika kuhuthika 2/3 ikoneka National Assembly na ikoneka Senate riu kiu ni kiuru kia mwanya na gutire mundu ungiki overturn ro uguo unless ukurikwaya uritu muingi muno kuonania ati process iyo yari na thina but before then process iyo ri ni urumireire watho to ni kurikana thiete igoti-ini ikiamba ikirugamio impeachment iyo igicoka igoti rikirekereria process ithie na mbere na igitikiria swearing ya Professor Kindiki koguo ni kuga uhoro ucio ri ni mathiko mathikane JM tuteithiririe gutaukirwo maundu maya tondu wathikiriria andu amwe na wa Rigathiri hau niho makoretwo makihucia mwihoko wao ati mcira wake utarikite igoti-ini bado no arugame ni ndiraigwa mawakiri maya makiaria o undu umwe ndigwicira hena contradiction tondu wa mbere ni turauga Rigathi ni impeachirwo that's a fact no uria tutarauga ni ati Rigathi bado cira wake ni active no ri igoti-ini na no wetereire kuiguo na gutire mundu ungi anticipate outcome ya cira ucio tondu igoti either way hihi no ritu ati da impeachirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo hari ona chance ati proceedings cia igoti cingĩrĩka I exhaust the court process imu exonerate na uge ati I impeachirwo in the long way no arugame koguo la turauga ni atiriri ti ati ni he is written off from the ballot ura turauga there is an active process igoti-ini na nginya process iyo ituike exhausted no le mundu ucio angituka taru process iyo ingituka exhausted na yuge impeachment yake yari na njira ya kurumirira watho ndangirugama ringi tondu that is a constitutional imperative no angithia tuike ati a impeachment na njira iria itagiriire no arugame ringi icira ucio ungikorwo wi active muthenya wa githurano no arugame wa mbere hari na process igathi na mbere ya vetting ya IEBC na nomination nigetha tuike presidential candidate which is a whole legal process again koguo ri kuringana na haria cira ucio wake ugakorwo ri in those courts na mawakiri make ora magukorwo mauhandurite na uririkane igoti riu ni riheaga priority macira maria maroka makuruhanite na ithurano to nikio wonaga nginya election petitions ikiheo limitation of time ikarika na igatuika exhausted koguo angikorwo ni marenda kumwa code a right under the law no nginya makorwo ni marikia cira ucio wake before the next elections kuri kindu kimwe wakirindetikania na maundu macio umauge no kindu kimwe ataretikira kuga na no arauga kando ni wa impeachirwo na watho ni very clear no uovatanire nita kuga atiriri uguo professor arauga ri ati uthire igoti wathitangwo waciririo wohwo watuka tunathie njera ni ndumaga hau uitwitaka wohwo consequences cia bagiriria hau tikuga ndungirekio ona piu no urekio ona piu no uri kuohwo ri uthiaga utwaritwo kiria riu katiba yenyewe niyo yugite ati wa impeachwo no wa disqualify wo uteheretie impeachment iyo ri disqualification iyo yeho ndirona professor haha ri tukwendwa tuhara ta mawakiri tuthomage mabuku muno impeachment ciothe thĩinĩ wa thĩ mabũrũri marĩa marĩ na instrument iyo ya impeachment nĩ ikoragwo na gradation na bũrũri nĩguo ũtuaga itua kana nĩ ũgũtua senate igoti kana ĩgũikara house of debate ũguo impeachment ya Gachagua by senate stands nĩ impeached by senate no ya mũ impeachire ĩmũrute gĩtĩ gĩa thirikari tondũ arĩ deputy president ndio amũheririe korwo yani na jurisdiction ya kujaji criminality yake ino ndo maundu maria maragia hau ingiamwire street athiete ki committee niki kiratu Magachagua athie na mbere nginya guturasa mafengi make na mabiashara ciake na indo ciake ciothe tondu he's not a criminal that's our jurisdiction in other places but prof impeachment yes it's a political process that's what we are saying na tondu ni political process it has political consequences political
consequences itiagi gukorwo ci political consequences tondu Gachagua is now stronger than he was in political terms. Prof, and that is still a political consequence. No moimirira moteti. Yes. Kuhagurwo gwake ri gutumite akorwo na hinya. Discipline yo moraria ri. Riu guo ile murata wakwa mwangia Paulo. Tinde ndirauga ndau akatiba. Tutari oro akatiba. Lakini ndauga thondekire. Yo nie kuria katiba yugite ndauga atiriri ino ni wrong. Ati uguo katiba tondu but hatire na discrepancy na hatire na ni yugite wega auge atiriri uguo katiba yugite ri ni hititie tondu aikondi hititie niguo kuhana ngwicira ni tura overdo debate ino na ngwicira question iyo ri ni twikire exhausted orira tuiguithanirie atiriri haha ithuothe ati nginya riria ari exhaust the process igoti-ini impeached that we have agreed na tukauga atiriri riu kiria ahangite on ni process ire tarikite ki kiure gukiroka tondu ariri JM angikorwo ndangirugama andu riu ruriri rwa gikuyu rwagirire kumuma thutha niki na niko ngugaga atiriri ari on a chance in court no it's okay iyo ni fine no angikorwo ndangirugama still by the there is another scenario here tondu tonginya taru nona uguo mokite hamwe ri na ni ndirona uguo ni kuhana ri taru mundu ta Matiang'i aigirire presidential elections hau hatiri undu wa gwiciria na okite arugame gite giake ya presidency haya ungirora mundu ta Martha na kene declare gite gia presidency no uririkane ona Martha ni arugamaga gite gia presidency rira marugamire na Raila na acokire ku deputize Raila koguo hatingikorwo ati far from the truth ati kungikorwo ati Gachagua ndakurugama na marugamite hamwe kiria coalition iyo na mundu ugwitwo Ligiji ati ndangemu support atwike niwe ura deputize mundu ta Matiang'i koguo all those dynamics no nginya ciuke tuane ndoka kuri prof kiuria kiu andu marakiura ni tondu wa riri ni tondu wa uria maundu moimirite thutha wa thirito ya Rigathi bururi wa Ngema na President William Ruto angikorwo muico wa uhoro Rigathi ari haria metha-ini ari riko ni ahagurirwo na gitaru gia gatagati gikaigua ta kinjari hinda riri atangirugama ri riri andu matarona tagakorwo riko-ini ri magire kumwihoka niki angikorwo dalili ciothe ironania ati ndagakorwo riko-ini riu ri aria athomi aria mathomaga mabuku ri bare ria ikoretwo kuma June 2004 gatagati ka William Ruto na Rigathi wa Gachagua na githungu kiega itagwo lawfare wikire law na iwe gitagwo warfare ino ni lawfare ni kurwa na watho na nginya kahinda gaka mundu gwitwo William Ruto ni ahotanite mwena wigi law no warfare he has lost it aruzete warfare ni undu waki tondu Gachagua doesn't have to stand. He just need to belong. Na nginya ngirorwa areka, he just belongs. Mundu wari kuo 2013 in a worse situation gukire no ya Gachagua. Tondu gutiri mundu toi Kenya, ino ni bara ya Gachagua na William Ruto mahitanitie. Na gutiri tiwe wa mbere kuhitania na president wake. Nginya Jaramogi na ari angire mahitanitie no hindi yo kwari raithi kuigata mundu ukamwira inuka gwaku. Kana mwire ndukana megwa kunyumba toria odengerirwo riu kire gikite katiba njeru ni tuhete hinya ati Gachagua riu ahana uguo ni ekota kurugama no uhoro ri wabata from a political perspective tori horo wa siasa tutikane na watho kukorwo gwa Gachagua aikarite hau haretwo ribo utekumenya kana ni kurugama kana ndakurugama he's a lethal weapon against William Ruto ni lethal weapon tondu marakara mandu makundo maria mari namo no kunyita maranyita uguo Gachagua gikoiga ni Matiang'i game shot horerai ketombe tuikirie tuthomerwo matemo ma mohoro ni wakarura wanyu no ona twacokereria tugutirihana mwena ucio nigetha tuingire hari kiurie kia andu aya othe manyita no guo ni marataukirwo ni kiria magirire kuhingiria bururi wa Ngema ni wona twacokereria thutha wa matemo ma mohoro.
ino wamenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagirwo message agigwetia mbia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na o plot na title D yayo warike tugakuna title yaku Araniria na idue kugerera 0798 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Katoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework na notes nimalizie ili niende conference, na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Maria tukuhaririirie kirerembe thaa 3. Wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mwĩkũĩrwo mũnene wa kũragwo kwa mũmbunge Were nĩ mũthigari wa AP.
mwahũrĩ ũnyitaga matiang'i mbaru kuga nĩo mena kĩhonia thirikari ĩkĩagĩra mũng'ethanĩro kĩene. Bamĩrĩ cia arĩa moragirwo mũrũrũngano-inĩ wa Gen Z kwenda marĩhwo ngarama. Na bamĩrĩ ĩmwe kuma Tuthuka ngĩma gwetha mwanake wao ũrĩa ũrĩte kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhoka tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ikare gũcarĩkagĩria maũndũ ikinya gwa ikinya ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na wakiri Adrian we nĩwe uma kĩharo, no mbere ya wĩingĩrĩte kĩharo rĩ, igwa ici kuma kwĩ Macharia wa Njovi kuma Kĩrĩnyaga andĩkĩte na gĩthũngũ kũgeria gũtaũra na ũhũthũ, arauga andũ acio othe rĩu mwahũrĩa wa Mũnyoro nĩ ndĩmoĩ matingĩtĩkanĩria gwakinya nĩ gũcagũra ũmwe wao ũrĩa ũkarirũkia tigiti. Ũguo rũĩ rwao rĩ rũkahwa ona mbere ya rwambĩrĩirie gũtherera, o mũndũ akenda kũrũgama, na hau niho makahe President William Ruto ũhotani wa raundi ya mbere. Na ndetĩkania nake nĩ Gĩkũyũ waigire ciathanaga ikĩũmba no ti kĩũmbũka. Rĩu me hamwe tondũ gũtikĩrĩ na gĩtirĩ kĩratangathwo, rĩu no icera menarĩo magacemania makanyua cai makarĩa nyama marĩ o hamwe. No rĩu rĩrĩa harĩ kinya gatũrũ kohoro gũtuĩke rĩu nĩ kĩanĩrĩrwo kwĩrwo o kĩamarehe candidate, rĩu hau nĩho hakagĩa njikaikia. Nĩ tũkuga ũhoro wa rĩrĩ nĩgetha thiĩ ũhoro ũcio ũngĩ, ũhoro wa kĩũrio kũrĩtie angĩkorwo Rigathĩ ndangĩrũgama rĩ arauma thutha nĩkĩ, nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩu. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũĩ o mũndũ mũteti harĩ ũrĩa agucagia na gwake hena mũbango wake arĩ naguo wa gũcokanĩrĩria andũ kũhĩtũkĩra kĩama egũkorwo akĩrũnchi gĩtagwo Democracy for Citizens Party DCP. Egũkorwo akĩrũnchi kĩama kĩu nĩgetha acokanĩrĩria andũ, acokanĩrĩria arĩa matekũria ciũria icio ũraigua andũ makĩũria rĩ, rĩu rĩrĩa gũgagĩkinya nĩ kwahũrwo ngengere rĩ amaikie mũnara auge rĩu rĩ mwĩna cigana, akore oko nĩ ũrĩa ũgakĩrwo akĩrũgama amũrie rĩu we rĩ ndĩna andũ haha wĩna cigana, ndĩna andũ haha wĩna cigana, tondũ ĩyo nĩyo the only intention. Tondũ nĩtwaiguanĩra atĩ ndangĩrũgama kũringana na watho unless kũringĩke kĩama, tondũ maũndũ mũtaratara wa impeachment nĩ tũĩ ũrĩa ũthiaga, nĩ tũĩ andũ ma impeachwo, nĩ tũronire Kawĩra akĩ-impeachwo rĩu ndarĩ obici na ndangĩcoka obici ndangĩrũgama, nĩ tuonete Sonko akĩ-impeachwo, koguo he had no chance. Koguo mũbango wake nĩ acokanĩrĩria andũ kũhĩtũkĩra kĩama egũkorwo akĩrũnchi shortly Democracy for Citizens Party. Koguo waingĩra hau ũmenye we watwarwo mũnara. Good. Wakiri Mwangi no ngwenda ũnjĩtĩkĩria ngĩrũge kĩndũ kũmentionĩte, tondũ niĩ issue ĩrĩa twĩnayo rĩu Mount Kenya rĩ, ona ti kaba ka Rigathĩ nĩ akarũgama, ti kana nĩ makaiguana, ti kana nĩ magoka kũruta ruto, twĩna maũndũ meho ona matangĩkinyia kahinda kau. Mwaka ũyũ rĩ nĩ gũkorwo na IBC njerũ. IBC yo yaingĩra ũguo rĩ yatigĩirwo wĩra 2013 ĩkĩrwo thĩinĩ wa Mount Kenya no mũhaka ĩrute itĩ mũgwa. Nyĩrĩ ĩrate itĩ 3, Tetũ nĩ ĩrathiĩ, Mũkũrũ-inĩ nĩ ĩrathiĩ, Othaya nĩ ĩrathiĩ, Mũrang'a rĩ ĩna constituency 2 irathiĩ, Kangema nĩ ĩrathiĩ, Mathioya nĩ ĩrathiĩ, Laikipia rĩ Ndaragwa nĩ ĩrathiĩ. Wathiĩ Lamu kĩrĩa constituency ĩmwe ya Lamu East na Bukundi marate constituencies ko ona kĩrĩa nĩ gũthiĩ constituency na Lamu nĩ gũthiĩ. Gũtirĩ mũndũ ũraria maũndũ macio. Twambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ ũrĩa tũkahũra kura 2020 tũgakora kura constituency icio cigakorwo ciathire. Nĩ twaria atĩrĩrĩ rĩu tũkĩaria rĩu twambe tũtige ũhoro wa kura ya 2027 twambe tũraria atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha itĩ ici itigathiĩ, tondũ Uhuru nĩ ageririe na BBI
gucisevu na andu othe magitikira igikihotwo guti mundu tetikirite ati constituency cio tiguthie nye kiuria kia mbere kiamba kuria atiri tureka ate uhoro ucio mbere ya twambiria kwaria anga tura support you 2027 wakiri Rigathi Gachagua ni akoretwo akiaririria maundu matiganite magukuria na kugitira utonga wa gitaru gia gatagati nduramwehoka utongoria ucio goka 2027 ri ite ciathire ri utagagicokia nä ciathiä nä mä aka ingä 10 må gä gacoka ningä gå thiä kwarä rä ria kana nä må gwä ka atä koti å horo na kana nä tå koätwo no må haka tå korwo ona tå kä menyaga nä gå goka kura 2027 na tå kä bagana kura rä kå rä maå ndå maingä magä irwo gå korwo magä thiä na mbere harä å horo wa kahåa å ngä rora concentration yothe ya thirikari rä u rä kahåa concentration Mount Elgon nä kå handwo kå rahandwo kahåa kau muno na karo kahua karia keru karakora na miaka 2-3 igaigwa gaitu ndikaria ka miaka 7 mite ito ya kahua ri yakurire yothe gutire mundu muti utakinyite miaka 60 ona ndiciaraga uri ongi enwe ngiraciara nurambiriria gutwaririria kuria maguthie maturutire seedlings na thirikari yeherane mbeca cia seedlings nigetha arimi aitu mambirie gucenjia kahua karia mena koto tukinina miaka 5 ukiaria uhoro wa kahua Kenya guti mundu uri aragia uhoro wa Mount Kenya kuri aragia uhoro wa Western na kwina milioni marahirwo haku bilioni 3 kuhanda kahua twina magana mana milioni gutire mutongoria witu uraria tugikinya 2027 ndukari uhoro wa kahua Mount Kenya kahua turi aragia ka Mount Elgon Prof, maundu maria mongiera araria ri ni mabata tondu he andu makoretwo makiuga atiriri maundu maya mothe ri uteti uyu wothe urarehwo gitaru-ini gia gatagati niguo tuteithio bao maundu maria makoretwo mari mabata kuri ithue tumatiganirie nigetha matwarwo gitaru-ini ingi reke tuge atiriri o ni undu tungiariria hindi ingi uhoro wa economic revival ya Mount Kenya tondu ti simple uguo turauga uhoro wa kahua na ki tondu kahua ni plantation crop twaganirie migunda kuria Murang'a ta gwitu njeri horo wa Murang'a mundu ena eka emwe eka nuthu eka kwita eka coffee cannot be an option. You have to go to 2 months 3 months 4 months crops kuria migunda iganitio but that's a debate for another day. I think the main point ni riri siasa cia kuyuria ite cia 2027 ni very important tondu rathondeka wathani wa rucio. So you cannot say weterere nginya 2027 nigetho kambiria kwari horo riku ucio tu siasa cia development no nginya igithie na mbere tondu kuri ciana itari cukuru and so on na wa munyoro ngithikiria uria matiangie kugaga kana uria Kalonzo ekwaragia na matha othe mekwaragia horo wa agenda ya mountain na twambe tumenye atiriri the origin ya marakara maria mari Mount Kenya ndio tukwina marakara tiga mundu akohenirie akwira ati William Ruto kwane kite Mount Kenya ina marakara na marakara macio went beyond kana before Gachagua gutuika impeached by 2023 hindi ya maandamano maria metawa sufuria maandamano na andu magathie Limuru kuri na marakara. What has happened, and you can agree with this or not, ni atiriri Gachagua has become the channel ya maundu mariku macio riu uria wakirie kugite and I think that need to be taken seriously. Ni atiriri uhoro wa agenda ya Mount Kenya development agenda very very important na uguo mundu gwitwo Gachagua na matha makidebate maria ma debate maberie kugia na a very good manifesto egie maundu matatu tigana macio maingi mekiragwo ya Uhuru gatwekire 299 maundu maria turenda kuingia ya Ruto gucira na milioni kana magana ndini cigana it was packed ya Kenyatta ya na maundu maigana matatu education health na economy ya Kibaki na maundu maigana matatu constitution economy na corruption ya Kibaki woka ya mundu gwitwo icigi ciothe iroka cikairwe maundu nginya ndungimenya ni ati oreka na ni ati utegwika so na wa Gachagua na ari angi matuhe maundu matatu ona mangikarega guthurwo and God forbid magikarega guthurwo mweno uyu ungi ni ukamenya these are Kenyan agendas uguo agenda icio ni gekirwo ku uguo uhoro wa kuyuri thisia 2027
is as important as anything else. Uhoro wa constituencies tugatirio ikumakia tondu ti mauti kenyerate ugiona mauti kenyerate ri we have a problem tondu ijara ri ni kuhonoka no this time ijara ya na no ginya umuthi dikinyiti andu aria mekete 2012 tugiciete ite iria ciekuo muthi toigire ite ciothe ni kuhonoka, they will be saved. Gite giothe kia existete. What is going to be the adjustment according to populations? Na adjustment yo de kuhutia Mount Kenya ika. So you cannot localize that agenda as a Mount Kenya agenda. Coffee do localize as a Mount Kenya agenda. What we need to do to come here, this is a national agenda, this is a local agenda. Grievance ya Mount Kenya ni ati 47% ya kura ni mahaire Ruto. What has he done for them? And that's a political question. Now 2027 na kiuria kiundu kiuga gikorio 2027 gikurio muthi na rucio noke. Good. Ndona wakiria kinda gucangira ingira gwendaga kuga ati ndungi separate siasa cia 2027 riu wajie kwaria economics cia kahua na maundu mangi ona andu othe ungimarora riu already marafocus riu coalition ino na uria hihi ingiuka hihi mateithie no undu uria wabatana niguo turacira haha ni ati kana coalition ino ni gukorwo na agenda, an economic agenda igutuma othe agree nigetha mamenye no hihi gukorwo flag bearer wao na hindi ciothe gukoragwo na coalition ya andu aingi koguo ri o uria dynamics cia siasa irathi developete no guo tugukorwo tukigia na a clear agenda ona coalition ino no icenjie ona hatire na guarantee ati mundu gwitwo Raila Odinga na kiama gia UDA ati ni magakorwo hamwe ona ungithikiriria kurario muthi uraigwa gukiario ta andu amwe ni skewed na ni tuyu uguo tondu ona kabeo ya ODM ni split ungithikiriria James Orengo araria no thikiriria uria mundu gwitwo Nyang'nyongo araria it will tell you very clearly na secretary general wao na riu ona more importantly unfortunate death ya mubunge wa Kasipul ugora maundu maria kiundu kiu kiarehe riu manjia kuona ta metageted kaundu kau politically gatigirwo ni gutikwo for granted tondu wahota gukorwo marario uguo nigetha magie na way out tondu ngithikiriria mutongoria ucio araria ti ati ehamwo ara emphasize the 10 points arorete hihi kuma coalition yo kogo tutige kuhuthia maundu onokoro Adrian ndiroka kuri we wakiri wa mutongoria ucio uyu wakiri wa Mwangi kwina mubango wothe wa kumukanwa na President Ruto na hau ni honde gwa tondu uria ho hago mahana ri maugite tutikwari horo wa 2027 kwina maundu turani ndimekeke kuma higo na 2027 wakinya 2027 ire kura kiri citu tukamenya uria tukahura no aha ni honde gatiriri ithuĩ tiguo turaria na tiguo atongoria itu maratwika atongoria itu ru matwikirite no rumena no tuje tuki kamirikanwa atiriri tutira presidency no turaruira ri riu tukoretwo nayo miaka at least kuma Kibaki nginya Uhuru ri miaka 20 kotudia kwambiria kuga ati pursuit ati kuhanyukania nago presidency ni uria undu munene presidency ndu ikoretwo nayo iria Kibaki da kiuma kinengera Uhuru turio haria kuri maundu tutaraririria na guti mundu ramaririria na niguo ndauga atiriri 2027 no tugakorwo kuo ona Kibaki ekirire PNU mieri 3 agithie 3 nirio ire PNU akiuga nguri na kiama giki na agithie na agithurwo koti kuga ati no muhaka twambiriria riu kwaria uhoro na andu ni mambirie kwaria maundu maria meho riu uguo professor auga ati ite ici cirora ri cirathie kungi irathie kuongererwa andu angi koguo umenye kiria gitu bunge-ini power itu bunge-ini irathie thirite ne kuoyo ni andu angi tondu constituency tiracenjia. Dr. Adrian tiriri gwiciria wakiri Mwangi ni atariria wega uhoro wigie kihiko kia UDA na ODM ni tondu kihiko kiu ni kiega ni na ni gikire ikihi na gigaitiririo maguta nginya mwaka wa 2027 na gwakinya mwaka wa 2027 ni tukeruhio hiki ni twibangite ni twira tugeka no kwa ihinda riri maundu maria mabatari tondu no gia twicirie maundu maria meguteithia andu akirima ni mo tuguruko tugifocus na
ndarora agenda tondu broad based arrangement ni twagire na 10 point formula yoria tugwaka bururi twambiririe na uhoro wa kudeal na cost of living kugwithia thogora wa indo na ni wonete indo ikigwa indo ngurani maguta ma kuruga mutu maguta ma petrol ma diesel makagwa tugacoka ni twagiriete uhoro wa gu create opportunities kuri mbeu njithi uhoro wa gu sustain the economy ukona riu kambuni iria cikoretwo kuo ikireport profit ginya kambuni tari cia report profit miaka 10 ta Kenya Airways ukaigwa ni cieyukiriria ukona ni twahota gu contain dollar ikagwa thi ikauma from 165 ikoka around 130 na that 25% decline ina implication nene muno kuri bururi ukira uria andu mangiona turia kwagia na cost ya na decrease ya price ya dollar na over 25% ni kuga oko ni ta debt burden iria tukoretwo twinayo tondu roni rwitu rukoro dollar denominated ni kuga roni rwitu ni undu wa mibango iria ikoretwo igikwo ni thikari ya broad based especially kuhitukira experts iria twaheirwo ni wakiri Mwangi riu ni tukoretwo riu tuhotete kuguithia the debt burden by over 25% just by using well calculated policies na gukorwo tukibanga mibango miega ya thikari so generally ndugia atiriri for now our focus yagä no korwo ri uria tungithii na mbere na gu transform miturire ya andu gwakinya hindi yote ti uri ukoretwo ukiigua president akiuga ri riu wanaume wataonana kwa kiwanja ke tugure round ya mwisho ya kurikiriria no warehe point 10 iria mwaiguithanirie no hari point icio 10 ri he maundu meri mukiuga wa mbere ni mugu compensate andu aria mahurirwo ni borithi hindi ya mirurungano undu ucio mutiukinyanĩirie kana ukinyite ha wakiri Vauru Mwangi mugicoka mukiuga atiriri ni mukurekereria wiyathi wa kwiyaria turakionire thirikari igikia ngono andikia mohoro ni tondu wa guthondeka thinema ya gutariria uria kwahanikire na riu nayo aria maugire BBC ri ni augire gutiri mundu wao munyite koguo ri riu uhoro ucio wari waumite na ngatheti ya Nation na wari fake news ndwari uhoro wa ma no BBC ni augire atiriri andu acio ri ti ao matinanyitwo gutiri andu anyitwe riu agiko ni kunyitetwo andu angiri twagirwo ni tumirumire tumenya atiriri mekunyiteirwo ki tondu even tha ici tugiko twi haha uguo ri kwi kundu kuranyitwo andu ni undu wa maundu baribari kwi kundu kuraiwo kure kumaitia kwa mundu wothe anyitwo ri netie gutuika anyitwo ni thirikari to neramihura to nereka atia tondu ni monete kanya kau niko marehithania ginya mundu eka maundu mangi mokorari akauga ihinda anyitwo to ndirahura thirikari koguo ni tugena uigiririki mundu auga ni anyitwo ri tukarumirira to tanu twarumiriria acio tukirora marauga mekunyitetwo niki initially watukite manyitwo tondu maria BBC ni meka documentary BBC akiuga na ndimoi koguo we be factual okay tugure round ya mwisho ngwiciria mawakiri Mwangi na Adrian he kaundu meherera na nigwendaga muno kuigua uria meciria mao mahana kuringana na uhiki ucio gwatuika ni muitiririe maguta no karathimwo ri hari miario turaigua ukarigwo kana kweri mutongoria wa mung'ethaniro uria tukimwitaga Raila Odinga na President Ruto kana mario hamwe no ririkane ningi ni twarehe mbuthe iria 10 the 10 points na nicio Raila aratinda emphasize tondu iria tutanagweta haha na iria most important ni ya devolution kuga ati NCG CDF uria twamiui icokerio governors na devolution ituike protected na Kela na Kula yaborisho na functions icio inengerwo governors ucio ni undu utareherwo na ungirora mwena uyu ungi ni irenda kuritainwo at the national level koguo ri debate ire rathi na mbere tha ici between the two coalitions now UDA na ODM hari na urugari uroka tungienda kuguukirwo wegega na niko ngugaga atiriri hatire na guarantee na ni haroneka ati kihiko kiu kina dosari na hari mundu urageria gucomoka kihiko-ini kiu na mundu ucio ni Raila Odinga na koguo ri no ni wega muno ma address icio ya atiriri mugitigwo mwe UDA wiki Raila nake afia tukei mugacoka ningi uhiki ucio umumiririe prof gwiciri horo uri wa bata ni atiriri andu aya a mung'ethaniro acio mauma wa Munyoro mamenye ati urumwe wao niguo wina bata na gwiciria raia kiria kiroria kana ni megwikara uguo maikarite that's the first question undu ungi mekwenda kurora
ni ati kuma wiki iyo irathirire you might see a new Ruto na yo ni guthumbura andu muno tondu Ruto ni arokire na indo ta iria ciokite na Kibaki kuma China ni akurikia reri ni guthondeka barabara ya kuma haha Muthaiga ithie nginya Nduberi ni guthondeka barabara iria ingi impact yo horo cio ri gakorwo hana atia ni tondu ona hari hindi Kibaki twakiri kuya tepepaga Ruto agicokeria gukira ri agenda yao ni iriku tondu Ruto must go agenda is not sufficient. Good. Adrian. Gutwarithio kuma hau tondu riu ri president ni aheirwo wira ni a Kenya na niguo wira uria araruta professor ni agweta ni athiete agetha resources akebanga koguo gwikinya 2027 ri president agicoka kuri andu ri agacoka na scorecard ya kumera atiriri maundu mane moderanire na nginyagia haha ri oko ni barabara icio oko ni maundu macio mothe maragwetwo magakorwo ni megukomarikiete na magomanite koguo ni hako hena ni gwako kwina uritu muno wa andu aria makageria gukorwo makigeria kumuhagura hai uhoro wa wigie kihiko ri kihiko kiu turauga atiriri kihiko kiu ni kirumu gitiri na nganja na matie gwikirira nganja tondu gutiri ndungikituika mucio igwa thaburia yago kana itumbe ria kwa ria kwa ugathie gwa chibu wakirita tirire ametikana ndetane na wakiwadia tondu ariri ithuĩ rĩu ODM mathire magĩũka makiuga atĩrĩ no tũgeka gĩthurano 2027 na Raila akiuga rĩu ũhoro wa 27 ndakwaria na nginya ũmũthĩ ndarĩ awaria ithuĩ nĩ ithuĩ tũratinda tũkĩaria nĩ mahĩtanirie nĩ mekire atĩa we nĩ atigania na ũhoro ũcio na tũkona na 2027 in the meantime rĩ kũrĩ maũndũ tũrenda mekwo ĩna eko nĩguo atongoria aitũ nao mareka na ndakwĩra atĩrĩ maũndũ marĩa magũkorwo mahĩtanĩte gugikinya 2027 matakahota gucenjia economy twamba kuthingatanira na moriu tuge atiriri tugigakinya hau ri ndrenda kuona kina na kina na kina riu twaragia tuge atiriri tutiuga ati ndo mwaka ati tondu mundu ni eka kindu ati ndo mwaka mukamuthura kura kiri yanyu no mwaka muga kahoro ya kuro ria murenda but in the meantime ri mureka atia good na ndike turona wakiri JM Waiganjo Professor Peter Kagonja wakiri ndagitari Adrian Kamotho na wakiri Vauru Mwangi ngatho cia mwanya ni gutugemeria ikereka ria kiumia giki ya tafarira ya Kiririmbi muthikiriria na mwiroreri wa iNooro TV yana hwaini mwega handu-ini ha Karo wa Maina Karo wa nyina wa Besi na Elijah umuthi niwe unyitirire ithenya ria Regina Wanjiku wa Mwaura na kuria andu wa digital timu dito prefect wanyu muthenya umuthi auma Kabura wa Kabura Somania rĩngĩ kiumia twerekeire njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura. Oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio webukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakwenderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798554444 waranire na ithuĩ 24/7 na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 nongi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia. Murimu wa HIV unyihagia hoti wa mwiri wa kurwa na mirimu na ugacungireria mwiri gukorwo hatikaine wa kugia mirimu ingi ta tuberculosis. Muthenya wa keri tariki 6 mweri wa gatano mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Joyfrey Maganda agitutariria ikinya gwa ikinya oro wigi mogwati ma murimu wa HIV na tuberculosis na uria tungigiriria. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Mareta kuhaririirie kirerebe thaa 3. Wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them and we will go after their collaborators. Mwekuiro munene wa kuragwo kwa mubunge Were ni muthigari wa AP. Hakuna kufanyia mkutano ya siasa nje. Nikawafungia kwa mtu binafsi, nikawaambia wafanyie mkutano kwa mtu binafsi. Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta. Tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Ati wanatuambia hatujui siasa. Ati hatujui kwa campaign. Ati hao ndio wanajua siasa. Kijana mwingine anaitwa Faruk Kibet. We call out Faruk Kibet. Mwahuro nyitaga matiangi baru kuganio mena kihonia thirikari ikiagira mung'ethaniro kiene. Family ciaria moragire murugano-ini wa Gen Z kwenda mariho garama. Na family imwe kuma tuthuka ngima gwetha mwanake wao uria urite kwa ihinda ria ciumia 3 riu. Kadhacia mwanya murari wa iNooro TV ni gwetikira kuntania na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambuko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 3. Niĩ njĩtagwo Karora Wanyũtũ na kĩmũtaũri na njĩra ya ciko ni Tracy Wairimu. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ maabitha a borithi mwena wa Kuria ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Migori nĩ maikĩtie ngono andũ 3 magĩkũĩrwo gũikiria President Ruto kĩratũ akĩarĩria mũingĩ mwena ũcio. Bica-inĩ icio ironania President Ruto akiariria muingi kiumia hwaini mwena wa Kuria kaunti-inĩ ya Migori kuria thiĩte icera rĩa thikũ 3 akianjĩrĩria kiumia kuria kiratu gĩtaramenyeka kuria kiumire kironekana gĩgĩikio harĩa President ari gĩkĩonekana tarĩ kĩa mũgũtha kĩongo. Tupunguze gharama ya Woni waku ni ugwiciria ni mbica njega gwikiria President kiratu. Twandikire kwitukira kuria mwena wa
YouTube. Tugithii na mbere ni ati atongoria kiama-ini kia ODM ni mokereire na njira nene arunao aria maronekana gukararania na wiguano wa kiama kia ODM kurithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza makeria mari kaunti ya Migori kuria President Ruto aruguriti icera ria thiku ithatu. Atongoria aya ningi ni manyororite ngwataniro njeru iri irombo ni atongoria aria marangethanira na thirikari magitanya gukainukia president mwaka-ini wa 2027. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Suna East County-inĩ ya Migori nĩkuo President William Ruto anyitanĩire na atongoria athure na thirikari igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa mahoya ma mũthenya wa Kiumia. Uteti wĩgiĩ thiriti ya kĩama kĩa ODM na thirikari ya Kenya Kwanza nĩcio ndeto iria irungĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ na njĩra nene. Atongoria a ODM makiuga nĩ monete umithio mũnene wa ũthii wa na mbere gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza kuma maingĩra thirikari-inĩ. We have been in arrangements before, political arrangements and partnerships. But if there is a partnership that is well-meaning, if there is a partnership that is well guided, Your Excellency, it is this partnership that our people have made with you. Na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad-based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Ni mokirire na njira nene arunao thiini wa ODM aria maroneka kwenda kuregana na uiguano uyu. Murugamo uria President Ruto onekete kunyita mbaru akiuga matianyitanire niguo mashindane no niguo matungate bururi na urumwe. And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward. Some leaders from this community are promising that they want to go back to jail or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? The commitment we made to ODM to work together is not going to be working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro njerũ ya atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari nĩ nyũrũrĩtio na njĩra nene. Atongoria aya makiuga gĩkundi gĩkĩ gũtirĩ na wathi mwerũ kĩngĩrehera bũrũri ta ũrĩa mareĩra. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukisa Kitui, naona inaitwa nani ile mwingine ile Chris Wamalwa, no Eugene Wamalwa. Naona watu tumetembea nao miaka mingi. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa thikũ ithatũ gũkũ Migori, President William Ruto egũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tugithii na mbere ni ati andu ana ni maikitio ngono makigwetanio na njuragano ya mubunge wa Kasipul Charles Were kuringana na uthuthuria uria wiyumiritie. Umwe wa ekwirwo acio ni afitha wa borithi wa ruhonge rwa AP na kuringana na mitambo ya thimu na mbica cia CCTV kurerikana niwe mukwirwo munene wa njama ino. Jenga wa Wabui niwe na riboti ino. Thiko ya gatatu thuthuria wa gwethana na aria matabanirie njama ya kuraga mubunge wa Kasipul Charles Ngondo. Mbica cia CCTV hamwe na mitambo ya thimu nĩ igwetanitie afitha ũmwe wa borithi wa gĩkĩro kĩa AP ta mwĩkwĩrwo mũnene njama-inĩ ĩyo ũrĩa ũnyitĩtwo hamwe na andũ angĩ atatũ. Kũringana na ũthuthuria, ngari ya mwĩkwĩrwo nĩyo yambĩte kũhũthĩka kũrũmĩrĩra mũmbunge ũcio. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere kumbũka, muthenya uria mubunge Ngondo Were arathirwo, haha ni hari na ngari yaikarire kwa ihinda ina andu eri ukirikana meroragira mithiire iri irathie na mbere bunge metereire ngari iri ari nayo yume. O kuratuika ngari iyo noyo yakuire ekwirwo mwena wa Railways thutha wa gutabania ngero iyo makuitwo ni nduthi na thutha wa kuhithukirwo mwena wa Pangani. Ngari iyo ni imwe ya iria ihithukitio hamwe na rithathi na mihuko ya gucikua.
o mwikoirwo ngi anyiteirwo mwena wa Umoja 3. Mwikoirwo wa gatatu akira maabitha borithi nio ikuria mushinga uria wahuthikire njama-ini iyo uri no nginyagia riu nduri uronekana. O President William Ruto niakomithitie giko kiu akiuga ari othe mekunyitikana na mahitia nimegukorana na guoko kuraihu kwa watho. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ongondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. Gerifo iNooro TV, Jitagwo Jenga Wawaboi. Na tugithi na mbere ni ati andu makiria ma 70 ni makomete thibitari tiganite mwena wa Kisii thutha wa kugurara ngui-ini ria tuthukire mbitikaini cia Shabana FC na Gor Mahia kiwanja-ini kia Gusii. Komanda wa borithi kaunti ya Kisii augite andu eri hari aria magurarire mari hatikaini mbitika icio no ithire na mbere thengia ngui yo. Oroho ni makorirwo makihariria gukorwo magicemania na timu ya Gor Mahia. Anatoka Aero Battalion Branch. Chenye imefanyika, tumepigwa na mafansi wa Shabana, watatu wamekufa, wametukata kwa panga, lakini sisi ni watu wa Mungu, tumewasamehe. The tension, it could be people never followed the guidelines that were given. From G1 to G10 to G9, they were issued for the Shabana funds. G10 to G13 were issued for the Gor funds. The moment these stands were not upheld, then we had a crisis in the field, and that is when now tension started. But hii mpira imechezwa vizuri, lakini hao watu wamezoea kupiga sisi. Wakati tulikuwa tunacheza mpira hapa Kodero walitupiga. Leo pia tumeona wanataka vita. Wakuje pole pole. Game ilikuwa vizuri, but vile mafans waliingia wengi kushinda the capacity ya stadium, tension ilianza, and then security apparatus kulikuwa na lapses kidogo, sababu usually wao ndio wana barricade between fans wa hii team na hii team nyingine. Hiyo haikufanyika. Tukithi na mbere ni ati thirikari ndi na macindano-ini na mwaho wa mung'ethaniro indi iroreirie maitho mayo hari gukinyaniria ciraniro iria yeranire muingi. Munini wa President Kithure Kindiki niwe uheanite murugamo uyu ari igegania gatundu ya rugongo hindi ya mucemanio wa kuhura njeki ikundi cia mbeu njithi na atumia. Mwandiki witu Weru wa Mwangi niwe tuhaririirie riboti ino. Gicigo-ini kia ubunge gia Suna East County-ini ya Migori nikuo President William Ruto anyitanire na atongoria athure na thirikari igongona-ini ria hamwe ria mahoya ma muthenya wa Kiumia. Uteti wigie thiriti ya kiama kia ODM na thirikari ya Kenya Kwanza nicio ndeto iria irungitwo giikaro-ini giki na njira nene. Atongoria a ODM makiuga ni monete umithio munene wa uthii wa na mbere gitaro-ini kia Nyanza kuma maingira thirikari-ini. We have been in arrangements before, political arrangements and partnerships. But if there is a partnership that is well-meaning, if there is a partnership that is well guided, Your Excellency, it is this partnership that our people have made with you. Na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad-based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Ni mokirire na njira nene aruna o thiini wa ODM aria maroneka kwenda kuregana na uiguano uyu. Murugamo uria President Ruto onekete kunyita mbaru akiuga matianyitanire niguo mashindane no niguo matungate bururi na urumwe. And for those naysayers, especially in our midst, who still think na ngoro gicunga muhera ni undu wa riboti iyo tucoke kuria mwena wa Gatundu kuria Kindiki akorirwo akiaria.
Akiaria igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia mama mboga na atwarithia nduthi Gatũndũ ya rũgongo, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ thirikari ĩna macindano nake, ona arĩa makoretwo makĩgeria kuonania ta thirikari ĩna macindano nginyagia na kanitha. So our competition is not against any politician. We are not competing with any politician. We are not competing with anybody. Hata juzi nimeona kuna wengine walikuwa wanataka kutuletea ati kuna mashindano baina ya serikali na kanisa. Kindiki athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ ĩrĩ na mũrigo mũnene wa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo iria yereire mũingĩ wa bũrũri, akiuga rĩu kũrĩ na mbeca cia kũigana cia kũrĩkia tabarĩra ciothe iria cikwamĩte. Nimeona watu wengine wanatukejeli huko nje ati wanatuambia hatujui siasa, ati hatujui kwa campaign, ati hao ndio wanajua siasa. My friend, Biblia inasema ya kwamba kila kitu iko na majira yake. Kuna wakati wa kazi na wakati wa siasa, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa sinamna hiyo. So this is the time for work. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akiuga matikwenyenyio nĩ gĩkundi kĩa ateti arĩa mareyũmba, akiuga atĩ matirĩ na kĩoneki. A confederation of tribal chiefs and failed political rejects today. Your Excellency, as you say, attempting to be now the cleverest people in the country. We want to tell them we shall not be diverted from the focus we have on delivering on our manifesto, and we shall remain focused. Abunge arĩa makumagarĩtie Kindiki mathiĩte na mbere na kuga atĩ matirenya ĩndĩ magũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo makinyanĩrie tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Hiyo ward haina hospitali pia, hata mtoto hawezi zaliwa huko. Kanda henania niguo tunaomba hospitali. Baraza Maumau 1B ambayo inaanza pale Wangoi inakuja mpaka pale Kakoe. Hiyo ndio inagusa Gatundu South na Gatundu North. Tafadhali tunakuomba ushughulikie hiyo maneno. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kũnyũrũria mwoho wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, makiuga nĩ njĩra morĩte. Kwetu kuna watu wamekutana, nimewaacha huko saa hii, na nikasema hakuna kufanyia mkutano ya siasa nje. Nikawafungia kwa mtu binafsi, nikawaambia wafanyie mkutano kwa mtu binafsi. Ũteti wa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, atongoria thirikari-inĩ maugĩte matirenyenyio ĩndĩ marorereirie maitho mao harĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ngiribotera iNooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho Werũ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ ahinyĩrĩirie aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya matigĩtĩkĩre kuma thirikari-inĩ mehokete atongoria arĩ mũng'ethanĩro-inĩ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, Mudavadi hamwe na kĩhĩri kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru President William Ruto merĩte aikari a kĩrĩma matigatige inya makinyĩrĩte 8 iria marerwo mwaka-inĩ wa 2027. Mudavadi ũrĩa wonekete kunyũrũria mũng'ethanĩro ũrĩa ũrombo araiga gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩ na itemi inene thirikari-inĩ na no wega gĩtĩkĩre kũgunĩka thĩinĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wewe unaweza toka kwa nyumba yako uachie mtu mwingine? Si nyumba ni yako? Unaweza potea uachie mtu mwingine? Sisi kama jamii ya Mount Kenya, hii serikali ni yetu na tutakaa kwa serikali yetu na tutashikilia na tuombee serikali yetu, kwa sababu huu ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa. Ama huu ni wakati wa siasa? Si huu ni wakati wa kufanya kazi? Ile maendeleo imekuja hapa, imekuja sababu tulikata minyororo. Tukaenda sisi, wewe unataka kutupanga tuzifanye maendeleo, ndio wakati ikifika tukufuate nyuma. Ati hakuna maendeleo itaendelea kwetu mpaka wakati serikali nyingine itakuja. Ndio watu wetu waendelee kulalamika hakuna kitu serikali inafanya. Saa hii tulikuwa tumewabiwa na hawa watu wanajua. Mtu akitaka kitu pahali usiende bila kupitia ofisi yangu. Hakuna mtu angeenda hata kwenda kwa ofisi gani ya serikali, lazima upitie kwa ofisi ya huyo mtu. Jameni, saa hii umeona maendeleo imekuja hapa siku kidogo tu. Kwa hivyo nimwambie, mimi nitaendelea kushikana na serikali na itaendelea kuungana na serikali yetu ili inalete maendeleo hapa Othaya. Na nyinyi mkicheza
Mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush. Mushikilie what you have. Take it seriously. Take it seriously. Don't take it for granted. There are other Kenyans there who are saying, my God, if only we just had a fraction of what they have, what would happen? Kwa hivyo, I want to encourage you, when you have an opportunity of this nature and you're working with a president who has a lot of faith in the people of this region, musitupe hiyo nafasi. Take it seriously. Work with him. Work with other Kenyans. Na hapo ndio sisi tunasimamia. Na tugithi na mbere ni ati atongoria a mung'ethaniro uria yumba hamwe maugite nio mari na kihonia kia maundu maria magomeire bururi, makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ni iremetwo guthikiriria muingi na ni iremetwo gwathana na kuhe muingi mwihoko. Atongoria ya makiaria magomanete mucini wa uria urari munini wa President Rigathi Gachagua mwena wa Munyoro Mathira, maugite ni mehaririirie kurutira muingi wira kuria makomithitie atongoria a thirikari aria marokirira President wa kana Uhuru Kenyatta. Rere ciatigara thiko cia gutara uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua akorwo akiruguria kiama giake na kiria ugite gigutongoria gitaro kia gatagati miario-ini na ciama iria ingi kumatha utongoria wa mwaka wa 2027. Athiriti yake ni meranire gugakorwo mari na kihonia kia mathina maingi maria magomeire bururi. Makiaria hindi igongona ria kanitha mucii kwa Rigathi mwena wa Munyoro, atongoria Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAPK, Martha Karua wa PLP na Fred Matiang'i maugite marathugunda timu ikahota kung'ethanira na President Ruto na kumutua President wa mumwe bururi-ini gwathana itena rimwe. Na tunajikomboa ndivyo tuwe na serikali inasimama kwa msimamo wa kisheria, inafuatilia sheria, inalinda haki za kila Mkenya bila kubangua. We are open. Sasa tumefungua mlango. Mtastaajabu wa Kenya wengi hawataki kukaa kwa upande wa Kasongo. Wote wanasema RMG. Ati nini hiyo? Maana yake ni Ruto must. And anyone who's willing to bet their money on our differences, tutakuja kusambaratika mahali. Don't put a big bet because you lose your money. We are not going to disagree. We will always agree and find a way. We will make the sacrifices that we have to make. Igongona ria umuthi riria riuma ria ria mbere kumira king'ang'a-ini mari hamwe rikirehe hamwe magana ma atongoria ria makoretwo magitabania cikaro na Gachagua kuma ituri itiganite cia bururi. Mbutu ino igitikia ni igakura a Kenya kuma kuri kiria gwetete hari ukombo wa thirikari ya Kenya Kwanza. Tutaweka kura zote pamoja. Huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Munyoro. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais ndio itakupeleka nyumbani. Ninawaahidi mkitupea hiyo kazi mtaona vile nchi itaenda. Because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust the government again. Maiyuirwo ni maruru atongoria ya oho ni mokereire Ruto na mbutu yake ni tharikira cia kimiario iria ikoretwo ikierekerio ria wari President wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta makimwenda heo gitio kiria kimuvatie. Na hatuwezi kubali Bwana Ruto you stress Uhuru when he's in office na urudi you stress Uhuru tena akiwa in his retirement. Bwana Gachagua, we join you as the leader of the mountain kusema it is not Uhuru sending you home, Bwana Ruto. Ni hii timu iko Munyoro. Hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta. Tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Negwado itu. Negwo. Uhuru yako ruborege.
I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma wa Munyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta kama wa Mwangi. Na tugitigana na icio cia wa Munyoro ni ati family makiria ma family 25 cia andu ethi aria moragirwo hindi ya mirungano ya Gen Z ya tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ni iruguritie kampeni ya kungania irore niguo kuhinyiriria thirikari itacokie makinya ma abitha othe aria manyitikanire na mahitia ma kuraga oro hamwe na kuhinyiriria thirikari ire family ciothe iria ciahutirio ni thina uyu. Family ici ciugite gukinyagia riu ihotete kungania irore makiria ma 1,000 na wona marikia mihango ya kungania irore ici magacitwara ofisini ya president na bunge tariki 25 mweri ukite. Kate Muthoni ni utuhaririirie ripoti ino. Tunataka haki. Tunataka lini? Nyumba-ini ya mithako ya ngerekano ya Kenya National Theatre ni kuo family icigo mandirire na muoroto mwetu wa gubanga mutaratara uria kurumirirwo mihango-ini ya kungania irore cia gutigira abitha aria manyitikanite na mahitia ma kuragana ni matacokerio makinya ma kiwatho. Arrest and prosecute killer cop and their commanders who directed and executed the murder of innocent peaceful protesters. 2. Provide compensation of murders victim families and families of those who suffered injuries and destructions of properties. We require the above be implemented with immediate effect. By this notice, we, the mothers, fathers, siblings, relatives, friends, and Kenyans of goodwill, shall present all the signatures collected to Office of the President and Parliament on June 25 to mark 1 year since the senseless killing of our children within the precincts of Parliament and Nairobi CBD. Ni mushamanio ukuihuritwo ni kieha na maithori o family gitariria kigiriko kiria ikoretwo gitungana nakio nondu wa mwana wao kuragwo na makiria kuona ati ni hakuwe mwaka umwe riu kumariria andu aya ethi moragirwo indi nginyagia riu gutire mundu thitangitwo agikuruhanio na njuragano ici. If you ask someone, unaweza kuja utoe ushahidi venye kulikuwa nini? Mama naweza, but mamangu amekataa. Sono na ushahidi na kuwa ngumu kupatikana, na pale kukienda pale kama ni kotini unapata wanataka that evidence ndio kesi iendelee. Inakuwa ngumu sana. Ateteria ihoto cia muingi makinyitanira na family ici ni mamenereirie thirikari na kuorota atongoria matiganite makiuga ni mekirite baba matu na matikoretwo magithikiriria makaya ma family ici. If you can stand before Parliament and tell people that people die every day and we move on, yet justice has not been done to the families that are here, how are you even a leader in this country? These leaders have to be ashamed of themselves. They ought to apologize to Kenyans. We will not move on until justice is done to our people. Lazima wale ambao waliua vijana wetu washikwe, wastakiwe na wafungwe. Kwa sababu kushikwa sio mwisho wa safari na kustakiwa sio mwisho, lazima wafungwe waende jela. Na la pili, lazima familia wapate compensation. Wale ambao watu wao walikufa lazima wapate compensation from the government. Na wale ambao walipoteza mali yao pia walipwe. Kurigana na ripoti cia ruhonge rwa IPOA, arurugani 60 nio moragirwo hindi ya mirurungano iyo, indi macira meri tu nimo makinyiti igoti-ini guku wabici ya thitango cia muingi ikiandikithia macira matiganite mateanirio. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Nigatho Kate na nituguritie kiuria kana hihi ni kihoto atongori gukorwo magikirio kindu ta kirato ndirakorwo ngirora woni wanyu kuria mwena wa YouTube na ni njino gukorwo ngithoma ndumiriri ciganona no kwa ihinda riri tobe twikire ro hanini nitugucoka tucokererie tugathi kuraya.
Joy Millers athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kabagara niturakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 3 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona-ini riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Anne Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui na ageni aingĩ a fata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kabagara. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mimi nataka tu mkale mali safi, agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo, but tuko expect iende hivyo, watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tuona to anupama akuhereire ginya anuji. Wona gwathi na mbere uguo vi. Ukimenyaga uri anuji ari besha. Ari athimuraga andu magetika. Cooperative ni kuhega kindu gitagwo economies of scale. Karia gaku rita imwe kana nuthu rita rega ka process ona nega gatuika besha. Bede ni no ndirona bata wa kunjita haha baba. Ehe, oginya ukorwo wiho no korwo ukorwo ho thibiu. Andu kana oke hari ni ringi. Andu haha ndamu tegera muiguane na waithira. Gathia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithi tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati family imwe kuma itura ria Tuthu gicigo-ini kia ubunge gia Kangima kaunti-ini ya Murang'a iraikara na ihoru thutha wa mwana wao kura na njira ya kiriga ciumia 3 thiru. Eric Irongo wa miaka 23 arari murutu wa university ya cooperative mwaka wa kana na riu ndoekaine kuri ari. Victor Kinuthia ni acerete mucii kwao na akaranĩria na andu a family yake. Itura-ini ria Tuthu gicigo-ini kia ubunge gia Kangima nikuo tucerete na gukora family ya Eric Irongo kuria ithithi ciaya othe ciyuirwo ni ihoru. Ihoru na kieha kiao ciumanite na kura kwa Irongo murutwo wa university imwe Nairobi no ria worire na njira ina kiriga ciumia 3 hituku. Family turaigua no tukuhinyiririka guthi kumwetha nginya mochari nginya thibitari na nitukoretwo tukiri na kieha kiingi guku gutiri wira uraruteka na tukoretwo tukiorania Irongo wathire ku
Nyina wa Irungu niwe Joyce Wanjiku aiyũirwo nĩ kĩgirĩko nĩ aratarĩria ũrĩa mũriũrire atigĩtie hanini arĩkia mathomo make ma degree. Kurora kana hihi Irungu agĩthiĩ gũkĩinũka nĩ gũkĩgũthwo akĩgũthirwo nĩ nduthi kana ngari agĩkorwo hihi agĩtwarwo na kũu City Mortuary, no nĩ mathire na matiamuonire. Magĩthiĩ Kenyatta thibitarĩ na kuo makĩmwetha na matiamuonire. Rĩu hau ithuĩ ta family nĩ taho tũkinyĩtie kũmwetha. Maugĩte marĩ na kĩeha amu ciĩko cia andũ kũra na njĩra ĩna kĩriga magacoka kuoneka moragĩtwo nĩ ciongererekete, no marehoka mwana wao arĩ muoyo kũrĩa arĩ. Irungu akoretwo nĩ mwanake mũhoreri mũno tondũ na rĩrĩa atarĩ thukuru ya gũkũ mũciĩ na ndũngĩmuona na gũkũ barabara, na nĩ mũndũ ũgĩthomaga wega na ndakoretwo na nĩ arakoretwo arĩkia attachment ya kangĩ na kuona gũtirĩ kũndũ matamũcarĩtie na matigana kũmuona, morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũmũcaria nĩguo macokwo nĩ thayũ. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya Ngai Irungu eyumĩrio harĩa arĩ na ithuĩ no tũgacokia ngatho na tũmũkenerere. Ngĩribotera iNooro TV kuma Tuthũkangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tukĩingira riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ andũ atatũ arĩa nĩ etĩkia a kanitha ũmwe itũũra-inĩ rĩa Muna kĩa Waroga Limuru nĩ makuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ĩrĩa ĩrerĩkana ĩgũtwarithagio na thibidi ya igũrũ barabara-inĩ ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu. Atumia atatũ arĩa makuire makiuma igongona-inĩ rĩa kanitha ũrĩa wĩ hakuhĩ na harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire. Mĩhang'o nĩ ĩrũgamire kwa ihinda barabara-inĩ ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu itũũra-inĩ rĩa Muna kĩa Waroga, mũingĩ na etĩkia magĩcakaya atatũ ao arĩa magũthirwo nĩ ngari na gũkua hau gũkũ ũmwe wao agĩtigwo na nguraro ĩrĩa yagharimu maica ma airĩtu atatũ na airĩtu erĩ nĩ a family ĩmwe nĩ sisters, na ũguo nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ twĩre family icio pole. Nĩ tũĩ ti ũndũ wa raithi, ti ũndũ mũnini family gũkorwo ĩtete ciana ciao, no ũndũ wa kerĩ no nyende gũkĩũria matereba marĩa marahũthĩra bara ya kuma Limuru gũthiĩ Ndumberi makorwo mena ũigĩrĩrĩki wa gũtwarithia ngari bara. Kũrekũĩrwo mũtino ũyũ ũhanĩkire kumana na ngari ĩrĩa ĩmagũthire gũtwarithio nĩ ndereba ũrekũĩrwo gũkorwo arĩ mũrĩu na gũtwarithio na thibidi ya igũrũ makĩria, kuona barabara ĩno nĩ nyoroku na nũngarũ, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria ageni gũka gũcindana mahenya ma ngari matarĩ metĩkĩrie na angĩ gũka gwĩkenia kumana na ũthaka wa mĩgũnda ya macani. Itũ nĩ tondũ nĩ thũkĩte, anake macokete gũka barabara ĩno makanyuagĩra njohi gũkũ ona mĩtugo mĩũru mũno, na most of the time weekend tũtiona kinya gwa kũgera kinya aciaria gũkũ. Aya makwa nĩ macista makwa na mena ciana nwanyita na nĩ itũra ritũ gũkũ nĩ Muna kĩa Waroga. Hizi makari wamesimamisha kando ya barabara, majamaa wamechukua viti wamekalia hapa, mademu waka hapa, wengine wanawakuta uji wa mnyama, naona mpaka wanakisiana. Rĩu aya marahoya watho kũgathĩkwo wa kũnyabara ageni arĩa mokaga gũcera kwĩrorera ũthaka wa gũkũ, kuona aingĩ nĩ maceraga na magoka gũtabania managĩ maingĩ marĩa matigaga aikari magĩkaya nĩ wagi wa mĩtugo mĩkinyanĩru. Na oho barabara ĩno gwĩkĩrwo mĩtũrũ kũrĩa gũkuhĩrĩirie taũni, macukuru na kanitha nĩguo ngari igatwarithio na ũigĩrĩrĩki. Agĩkĩra mũkonde na njĩra ya thimũ komanda wa borithi Limuru Mĩrĩgaciĩ nĩaugĩte ndereba wa ngari ĩno nĩaikĩtio ngono, gũkũ mĩrĩ ya arĩa makuire ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya tigoni, na matigari ma ngari ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ ũyũ ĩgĩkururio na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya tigoni, gũkũ thuthuria ũkĩanjĩrĩria. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Muna kĩa Waroga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria kuona mekuma kanitha. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia
ikiro cia utheru na ungania wa giko kaunti ya Kiambu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu riu ni ruguriti mubango wa kiriu wa kungania giko kugerera rori iria irutagwo kana iria irahuthira mutambo wa kiriu wa kungania giko. Ni mubango urongoreirio kunina gitango gia giko Kiambu noho kunyita itemi nene hari kugacirithia maria maturigishirie toria Wero wa Mwangi aratariria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ithite na mbere na gukana mitaratara ya kiriu ya kumenyerera maria maturigishirie wa ica ikuhi ari ngari ya ungania wa giko iri iri na teknoloji ya kiriu. Akiaria hindi ya kuruguria ngari ino, Gavana Kimani wa Matangi akiuga ati mubango mwega wa ungania wa giko ni wa bata riri namba nene ya andu ithite yongererekeire Kiambu. Wa Matangi augite muoroto munene wa thirikari yake ni gutigirira muingi wa Kiambu nduri hatikaine ni undu wa giko kiria gicungagiriria mirimo itiganite. Wakati nilikuwa naitisha hii gari, kusudio langu I wanted kuitisha hii magari ikiwa mingi, lakini tukasema wacha kwanza tuone hii moja vile ina function, tuangalie huko kama ni Japan, kama tunaweza kufanya direct, tutafutie at least magari yetu kama 10-15 at least tuone vile itatufanyia hii mambo. So hiyo tutafanya. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa maria maturigishirie Kiambu Andrew Kimani agitariria uguni wa macini ino ukiringithania na njira cia nahau kabere cia ungania wa giko. Muingi wa Kiambu ugitariria ikinya riri ukiuga mari na mwihoko ati gitango gia giko kiria gituire Kiambu ni gikuonerwo kihonia gia gutura. Wira wa ngari ino ni gukua takataka no ina machine special itamarima ma kawaida. Takataka ikiragwo ikahihinyo kuo ni gukua takataka nyingi na ihinda inini, na ngari ino nginya haria takataka itagirirwo aruti wira matiragie koro wa migongo na ki tondu icio ingi cikorwo cire iguru na ni wira muritu muno wa kuoya takataka igikagi iguru. Kuhuthia wira wa nginya aruti a wira ona ukirora aria marabukira yani maranoga muno tondu loading yao kana haria takataka iraitirirwo ni thi igacoka kaihinya muno. Ngari ino irakuwa ni gukua tani 12 wega muno, ni 12 cubic na ina efficiency nginya ya maguta, na Kiambu county ni imwe ya kaunti iria cirambire kugura ngari muthemba uyu. Grifotra iNooro TV kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tugithina mbere ni ati thutha wa gukorwo irugamite kwa ihinda ria miaka 7 kumana na thogora wa iguru wa marihi ma thitima, tabarira ya mai ya Ngimaini Icamara riu ni yarahukite thutha wayo gwikirwo mutambo wa riua wa sora uria urihuraga mai nginyagia itangine mbere ya manyagitio kuri muingi. Mubunge wa Mukuruini John Kagucia augite tabarira ino ya ciringi milioni 30 itanyitwo kunyotora matura matiganite mwena wa Mukuruini. Thuri wa Mbogo ni gutuhaririirie riboti ino makiria. Muingi wa matura matiganite thiini wa wodi ya Mukuruini Central ni magunikite na mai ma kurima o hamwe na ma mahuthiro thutha tabarira iria ya maheaga mai hau kabere kurikio thutha wa gukwama kwa ihinda ria miaka 7 ni thogora wa iguru wa marihi ma thitima. Na nikoretwo hete andu itura riri service njega ona gutuika na wacokirwo gikinya handu ugikwama ni tondu wa gukorwo wina thina wa kuriha bill cia thitima, tondu muradi uyu ukoretwo wina bill irakiria makiria milioni 1 turuma, na ni tondu woguo andu itura riri ni maremiro gucokanagiria mbeca icio cia kuriha Kenya Power, na muradi ukihana tongekua kana uthire. Na muthenya wa muthe turacokia ngatho tondu ni tuhotete gukorwo tuonete mbeca cia ku revive muradi uyu na cia guthondeka water irrigation ya guku Ngimaini, na muradi uyu unyitanite hamwe na muradi munene tukoretwo tugika guku Mukuruini wa makiria milioni 23. Aria makoragwo magitambirio mai maya ma Ngimaini Icamara magikenerera mutambo uyu mweru wa sora makiuga riu ni megucokereria urimi hatari guoya wa hathara ya marihi. Tuguthi na mbere na kurima tugutaithika na andu ni makurima indo mariendagia cia mai makahota kwiha irio na kuhota kurihira ciana ciao school fees. Tukakiona ni wega muno ni undu wa mundu gwitwo mheshimiwa na nigetha
nigetha na ithuĩ tũhote kwĩbanga wako mũndũ nĩ mboga nĩ arĩhandaga akorwo nĩ nduma mũndũ nĩ arĩhandaga gũtarĩ na marĩhi manene ma mbeca. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte nĩ kũrabatara mbeca ingĩ makĩria nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wothe wa Mũkũrũ-inĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maĩ ma kũrĩma mĩciĩ-inĩ yao. Kwenda gwĩka nĩ gwetha mbeca ingĩ nyingĩ makĩria nĩgetha tũthiĩ tũkĩexpandaga mũrandi ũyũ tũhote gũkorwo twĩna andũ aingĩ mangĩhota kũ benefit makĩria na plant ta cia solar nigetha tuhote nginya gukorwo twina muradi ungi murimo uria tuhote guthondeka pia icamara na kuria kungi nigetha wira ucio wagirire. Handu-ini ha iNooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thirikari nĩ yũrĩtio kwaga ũkuithia sako yothe mahitia ma ngari ĩmwe ĩrĩa yauna watho amu rũhonge rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ nĩ ũkoragwo rũkinyita itemi nene harĩ ũkũria wa bũrũri na sako ng'ima gũkuithio mũrigo wa ngari ĩmwe nĩ gũcangagĩra hathara nene. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya gĩthomo kũrĩ matereba a matatũ barabara-inĩ ya Kagundo itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Kuona rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩ rũrĩ itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri, thirikari nĩ yũrĩtio kwaga gũtũngia sako yothe mũhera rĩrĩa ngari ĩmwe yauna watho kana yakuruhanio mũtino-inĩ, na handũ ha ũguo ĩkamũrĩkaga ngari yo nyene na mũmĩterebi tondũ gũtũngia mũhera gĩkundi handũ ha mũndũ kĩũmbe ti kĩhoto na nĩ gũcũngagĩrĩria hathara nene. Koguo ingĩra NTSA mathuthurie wega na mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo na mahĩtia maya agapenalizwo we gũkĩra gwĩka blanket condemnation tondũ nĩkĩ? Todo investment ya matatu ni investment ya mbeca nyingĩ mũno na andũ nĩ methete mbeca magakomba maroni. Tarĩu ngari ĩmwe haha nĩ milioni 7 na kwĩna cia milioni 8. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ethete milioni 8 na nĩ roni mũcoke mũrũgamie wĩra wake. In fact nĩ tũgũkorwo tũkiuna andũ magũrũ. Mũthikabu David Ithagana ũrĩa nĩ mũigithia sekta-inĩ ĩno augĩte nĩ harĩ bata wa andũ othe kũnyitanĩra gũkũria rũhonge rwa ũkui amu nĩ rũnyitagĩrĩra bamĩrĩ nyingĩ bũrũri-inĩ. Nĩ tũbatiĩ kũrutithania wĩra ahunjia kanitha turutithania wĩra na industry ciothe nigetha tu play part ya make sure ya gutigirira ati family ciothe ni ciona gĩa kũrĩa tondu rĩrĩa family ire na thĩna rĩrĩa andũ maraga mbeca thĩinĩ wa family kana mũthuri rĩrĩa ona ciringi mũhuko nĩ kũgĩa na ngũĩ nyingĩ na ngũĩ yũkaga kanitha-inĩ tukambĩrĩrio gũteithũra na andũ rĩrĩa rĩngĩ andũ ciana nĩ cingatirwo magoka tumahoere kana tumahe mbeca. Mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya gĩthomo kĩa aruti a wĩra a sako ya Atomic Shuttle na itanya rĩa gũteithĩrĩria matereba gwĩthema na mĩtino barabara-inĩ. Tuge sector ĩno nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ tondũ ũkuaga andũ a mĩthemba yothe no ũkore ũngĩ nĩ mũgũrũki ũngĩ nĩ mũrĩu ũguo koguo kwa understand mũndũ rĩ nĩ gũtũmaga ona wĩra wagĩrĩre. Ĩno ya Kangundo Road nĩ third stage barabara ciothe cia Nairobi kuma Caltex gũthiĩ ũguo nginya Kangundo gũtirĩ bara gũtirĩ stage bara ĩkuo no gũtirĩ stage arafu nĩ njeke. Komanda wa traffic Rwai akiuga atĩ ũhũthĩri wa njohi gũtũmĩra thimũ thibidi nganani na kwaga gũtĩa ahũthĩri arĩa angĩ a bara nĩcio itũmi nene cia mĩtino barabara-inĩ. We've seen intoxication which is a major contributor whereby they are injecting themselves with several ingesting that is several banned drugs that are not permitted for a driver that is operating a PSV. There is also overlapping that has been rampant. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra bara ciothe cirĩ na ikĩro njega na oho makĩũria kũgũithĩrio magoti ma maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna ũkĩte. Ũguo korwo barabara citũ ciagĩra no tũkorwo tũkĩruta wĩra mwega okorwo twanyihanyihĩrio thogora wa maguta ngari citũ no ihote kũruta wĩra. Tabarĩra ici cia ũmenyereri barabara-inĩ ciĩrĩkanĩte cingĩtabanagio kaingĩ nĩ cigũcangĩra na njĩra nene harĩ kũnyihia gĩkĩro kĩa mĩtino barabara-inĩ. Ngĩribotera iNooro TV kuma Kangundo Road niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Ngĩrora ndũmĩrĩri oro igĩrĩ tu wamwĩra tũikĩirie kũrĩ arĩa tũkũrĩtie kana kũrĩ harĩa tũkũrĩtie kĩũria kana nĩ wega mũtongoria o wothe gũkorwo agĩikiria kĩndũ o gĩothe. Reverend Father Patrick arauga ti wega mũtongoria wothe gũkorwo agĩikirio kĩndũ kana kũhũrwo mũingĩ-inĩ. Mrs Regina Wanderi oraiga ũhoro ũcio no ũcũngĩrĩrie ikuũ cia andũ aingĩ na koguo ti wega. Ndũmĩrĩri yaku no gũthiĩ na mbere na kũmĩthoma na mũno makĩria kũrĩa mwena wa YouTube wona ndacokereria kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikirie nĩtũracokereria.
Veterans Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now Atagathi Gothi in the media industry in our state-of-the-art studio. We are the Kivia Omove in our Facebook page. Petans Technical College. Kana Otosherere Kiambu Petans Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Raya, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenyethiria ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthii nginya Juja Farm direct. Kwanja meguka mbere. Ndigwa maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Joy Millers athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara ni turakunyita ugeni giathini gia kwa dada ura kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Ann Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui na ageni aingĩ a fata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kafagara. My friend, we no do ravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwajia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interesti tone oethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Safari ya kesi ilianza wakati ambapo tumefunga shule na nilikuwa najiandaa, manake nilikuwa nimeitwa conference, na nikatoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework na notes nimalizie ili niende conference. Na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa. Hata ni watu ni mob walikuja wakanipata wakaniambia Wangai, kuja unahitajika. Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa rigitani rwa KMPDU nĩ rũrutĩire mũkana kaunti ithatũ nĩ kwaga gũkinyanĩria ngirimiti ya ũiguano wa kwagithia aruti a wĩra arigitani a kaunti icio.
Ruhonge ruru ruteire mukana kaunti cia Naikuru, Laikipia, Kajiado ni kwaga kuhingia nyongerera ya meshara oro hamwe na kwambatirio ngathi kwa rigitani oro hamwe na kwaga insurance ya urigitani. Ruhonge ruru ruruhete kaunti ici thikũ 7 mahingie maria maiguanĩire kwaga ũguo matacukie makinya ma kũiga mĩrothi. Despite the strike that happened here in December 2023, despite the agreement of 8th May 2024 with the national government and the county government, which was then deposited in court, the county has not honored agreement on promotion of doctors. The county has not honored agreement on the terms of employment of doctors. And therefore today, we are putting Nakuru County on notice over those matters. We also have a notice in Laikipia, where it has decided to casualize doctors. It has decided not to do promotions. It has decided not to honor basic wages and health cover. So Laikipia County, we are also giving notice today. While in Kajiado things are worse, where doctors up to today cannot even enjoy medical insurance. Even their share deductions have not been remitted. The doctors there, even their wages and the loans that they have paid, that they have taken, are not paid on time. Nakuru County, Laikipia County, and Kajiado County have 7 days to honor the agreements that we had with them. That those things have to be implemented in full. Otherwise, on 9th of May this month, we are going to give these 3 counties a strike notice. And we expect that on 24th of this month, Laikipia, Kajiado and Nakuru will be on strike. So it's upon the governments of these 3 counties to honor the return to work agreement that we signed. It's upon them to promote the doctors. It's upon them to pay wages on time. It's upon them to remit statutory deduction. Otherwise, we can say that doctors will be on strike until those things are implemented. Na tukiingira thiini wa mathako maitu ni ati Prayer Garden, Godwill, Mastermind na Andrew nio matugitwo ta ahotani muthako wa golf cia St Austin Prayers Garden iria itirihirwo kiharo-ini kia muthako uyu wa muthaiga guku Nairobi, mashindano maria athaki 140 manyitite itemi. Ahotani thutha wa kugia points 22 muigana wa points imwe mbere ya Chris Wanyoike uria urikitie ari wa keri guku Andrew Thuku akigananira na namba 3 thutha wa kugia na points 38 mwena-ini wa atumia. Andri ahotanire thutha wa kugia na points 39 na iria ciandikirwo ni Fene Kerubo, nake akoro akihotana na kwandikithia points orota icio. Muroto wa betika ici ni kuhoithia shiringi milioni 35 cia kugura mugunda wa ihoero wa kanitha wa St Austin Parish ya Lavington guku Nairobi, kuria kambuni ya Royal Media Services Safaricom gatagati-ini kaingi cihotete guteithiriria gukinyaniria muoroto uyu. We have got Air Kenya, we've got Kasoko, who've also given us a hole-in-one car. This is a great prize that's going to be won on the 13th hole. So we're looking forward and wishing that one of the players gets to win this prize. Tugithina mbere ni ati team ya Gor Mahia ni hurire njeki mwihoko wa gutetera gikombe kia rigi ya FKF kiria mahotire kimera githiru thutha wa kuhota Shabana na bao 1-0 hari ngucaniro thakirwo kiharo-ini kia Gushi umuthi. Bao-ini yo ya mumwe ifungirwo ni Sylvester Owino ndagika-ini ya 79 na igana kuhe Kogalo points 3 magicoka Nairobi kuma kaunti ya Kisii. Maumira maya riu maikitie Gor Mahia ginyagia namba 2 na points 55 thutha wa ngucanio 29 muigana wa points 2 thutha wa timu ya Police iria ihotire timu ya Kariobangi Sharks oro na bao 1-0 kiharo-ini kia Kenyatta County ya Machakos Tusker irugamire namba 3 na points 52. Marshall Mulili hakuzungumza na mabeki wake, wakampatia nafasi Sylvester Owino Ahono kucheka na nyavu. Amefurahi Bishop, lakini
Katha cia mwanya muno makiria ni gwitikira gutwarana na ithui imwe kwa imwe thiini wa mohoro maitu ma thaa ithatu. Ndirakorwo ngirora ndumiriri ya mundu meire muno makiria tukiuria kana hihi ni wega mutongoria o wothe gukorwo agikirio kindu o giothe kana akiguthona kindu o giothe riria arakorwo akiaraniria na muingi. Thome ndumiriri o imwe tu ngona mundu uranjira wakarura ucio ti mutugo mwega muno ucungiririe ikuo nyingi. Asha ni maheo gitio Samingu ya augite Asha ni maheo gitio o mundu ni mutongoria. Okay, sawa. Imwe jitekire ja gucithoma. Elijah ndumiriri yaku ni yakinya haha ni tuko tugikira gaturumo mutambuko wa mohoro ma thaa ithatu. Ritwa riakwa ni wakarura wanyu tumutauri na njira ya shiko ni Tracy Wairimu ari othe makinyaniria mohoro ma muthenya wa umuthi kumagia director Elijah, mundu gwitwo Harun, mundu gwitwo Diana, othe ngiwa mwaro murathima geno tuko mwega njira-ini citu ni ndira gutiga mako-ini mai. Mweri umwe muthiru tafarira ya njera-ini citu ni aingirire njera-ini ya atumia ya Lang'ata na kumurika rugano rwa muiritu uyu wohetwo njera ihinda ria miaka 3. Uyu ni Dorothy Katuru donanitie mbica ciake muiritu na erigiriire kuheo mwana. Athaithanaga one mweke wa kuma njera na arendaga atanahirwo na mwana njera. Huyu ndiye mtoto wangu wa kwanza. Nilikuwa nimejipanga vizuri juu nilikuwa niko kwa kazi, lakini sasa hili nimeshikwa, sasa sijui kutaenda aje. Pesa nilikuwa nimetega ya mtoto nishatumia already. Muiritu uyu agathikitwo kioho giki thutha wa gutha kamari mbeca cia kiama. Nilishikwa date 15 nikapelekwa police station, tukaongea, wakasema wanataka pesa yao, ndio nikapelekwa kotini date 17, ndio nikafungwa nikaletwa huko. Thutha wa kumemerekia rugano rwa muiritu uyu, tafarira eno nirakinyeire mundu wa wendi mwega na guteithia muiritu uyu mutumia munini kuma njera. Riu niwe uyu mwena wa pipeline guku Nairobi akiinukia kana mari hamwe na mumuteithia. Riu arahiuhirio ena wiathi atekuona thingo cia njera. Aranjira ena gikeno kiingi. Nilikuwa na mimba nikiojua nilikuwa na 7 months. Sasa niko na mtoto, niko na 1 month. Nilizalia huko jela, nikatoka tu na yeye vizuri. Lang'ata prison watu wanaweza shikwa ukiwa na mimba kufanya makosa. Unazalia huko, unaweza kaa huko. Lakini maisha huko si mzuri hata kidogo. Watu huko wanateseka, si pahali pazuri. Nimejifunza mengi kutumia pesa yenyewe kubet. Ni vibaya sana. Unaweza kaa jela maisha yako yote. Ni vibaya, sitoi tena. Mutumia uyu aramureheire ciringi 283. Hamari twajitagwo Liz Fred na ndi murimi na ni ndutaga biashara ya kwendia indo iria nimaga. Kwa muthenya wa keri hwaini hurukite ni nderoreire episode ya njera-ini citu na ngiona muiritu etagwo Dorothy Katulu anyitetwo ni undu wa kuthana mbia cia kiama. Na hwaini ucio ndathi toro uhoro ucio ni wathumburire na ndokera rucini ni nderire muthuri wakwa ni ndiraigua guthii kuruta muiritu uyu. No hore ndambiririe rucini ndaikaria ku kuma thaa 3 kinya thaa 11 tukiinuka na Dorothy na ngimwira mbeca ici ndakurihira ti mbeca nguigite handu citari na wira. Mbeca icio ningiagurire ngurwe irio, ningiagurire ng'ombe irio, ningiekire maundu maingi. No tondu Ngai ni aheire murigo wa muiritu uyu, ngiuga ningu sacrifice mbeca icio. Na tondu ningoretwo na ngoro yo ya guteithia andu, tiria mbere nda teithia mundu na mostly ndikoraga ni nyitagirira atumia muno kana iritu, tondu ni ndi ngoro ya ku empower women na ku make sure they are living a good life. Marauga tafarira ino ni uteithio. Pinde iNooro mimi nimeona watu wengi wana watch
juu unapata hadi watu wengine si wa Kikuyu wana watch, Wakamba pia wana watch. Watu wengi unapata napita huko kwa barabara, watu wananisalimia, wananiuliza kama mimi ndio niko iNooro. Kwa hivyo hiyo kipindi inasaidia sana watu wa kuwatch, watu wengine wanasaidika huko. Njera-inĩ citũ nĩ program njega mũno na nĩ ĩtũmaga yarĩrie andũ. Tiga ona gũteithia mũndũ kuma njera, nĩ heaga andũ maũndũ marĩa mangĩhota ũtũme kũnyitwo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra njera, na andũ arĩa maingĩraga njera amwe ti criminals, nĩ andũ mekorire